Inoro FM Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro Thikiriria ari ihinda riega riu ria gukorwo tukiingira thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũhagaria ikereka rĩa kerĩ tukwamba kũhiũka kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire rũcinĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ warĩkia kwarahũka reke tũkũmenyithie ũrĩa barabara citũ cikaire mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thaa ĩmwe ĩkahĩtũkia ndagĩka 28 Hagaria traffic Mundu etagwo Charles aranjira ari kuria Thika Road na Thika Road kuma kura KCA okete oguo nginya Ngara ngari ti nyingĩ mũno nayo ya Kiambu Road ikambĩrĩria harĩa hetagwo Wamboi Road kuingira tauni kuria iguru aranjira ti kũru mũno ngari nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ ũngĩkinya harĩa Kipande Road kana kuria Professor Wangari Maathai Road aranjira oro nakuo ti kũru oro na hanini harĩa ũngĩkorwo kwamĩte no gũtũmenyithia kwĩtũkĩra 22989 thank you muno Charles oro na Bazu marĩ kuria tauni Hagaria traffic Thaa ĩmwe ĩna ndagĩka 29 reke tuthiĩ tukarime moja kwa moja na tukirimaga no nyende gukuririkania ati Botakem ni makorobwetie na njira njega na nikio Nyokabi haha nigetha atumenyithie ndeto icio riu tukwamba kurwa na Ngoga migunda itu ni migemu mbembe ni irugite ikawa bata irorete gukinya maru nacio Ngoga ni hindi riu iramenya gitumiro ikamenya ni hindi ikurekia matumbe mariga mothe itu ire cihithite nigetha cianange irio citu murimi ndukae kugwa moko-ini ma Ngoga ithukangie urimi waku nikio turakwira mugunda waku ndira we kwa weciria kana wona kadariri kanini ugeciriria ati kwina Ngoga riu ihinda ria kurwa bara na Amito 5.7 WDG ni riu ndugeterere ati nginya rio riona Ngoga ko irathie ikiinaga ikigeithanagia hi-fi asha ihinda riria riega ni ria wekwa kana waigua kwa neighbor ni kuoneka Amito 5.7 WDG thondeketwo na utaramu wa kirathi kia iguru nigetha kunina Ngoga pio na to Ngoga eninaga mugunda waku ni ninaga tuta absolute thrips red spider mites or odrome na leaf minus thini wa mimera ni wega tukwire ati Amito 5.7 WDG ehuhiragwo haria ngoro-ini ni tondu niho Ngoga ciehithaga na ni fataraga gukorwo igitukanio na Sky Seal Gold enyite tambe na ihoge makiria no fataraga o gramu 5 lita 20 cia mai ugatukania wega ugatukania Amito na Sky Seal Gold na riu ihinda riri ni tondu wa uria gugeikarite ni wega tukwire ati bobo yaku ya dawa kana bobo yaku ya kuhuhira ugekira Maxi Grow mimera itu riu yothe gikiro kiria iri ni rafatara booster nigetha riu mbura njega nene ihote kuguthuka makiria ikuwe matunda makiria kiro kiume makiria riu ni ihinda ria kuhuhira Maxi Grow ino tukwira gekoragwo foliar fertilizer tutukanagia na Sky Seal Gold ikahuhirwo ikanyita wega huhira riria gutaraura huhira riria gutari na ruhuho riria kuhorerete oguo wega nigetha enyite wega na ekoro ya nyuo ni mahuti tondu igucagio na mathangu ikahotithia mumera ucio gwika wega ikoragwo na nitrogen phosphorus na potassium turakwira Maxi Grow ungitukania na Sky Seal Gold ni ukuona utiganu wahuhira tondu ni teithagia ku regulate amino acids 0725 504039 muri ukinie hareirie mwaranirie nigetha onawe utaukwo ni urimi waku Eta Emergency Farm Mobility maregwataniro na KCB ni marenda gutwara biashara yaku ikinya riu ringi marakwenderia Toyota Hilux ngari ya wira turari horo wigie shujaa wa wira shujaa wa urimi na shujaa wa miako tareke gwire ungenda kurugamirirwo kĩmbeca gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana ni KCB na Farm Mobility ungenda kuheo ciringi 500 mbeca cia kwambĩrĩria wĩra ungenda ngari yo yoke na comprehensive insurance cover ungenda kwamba kuheo mĩeri 3 ya kwamba kwaga kũrĩha ngari ĩno no heo mĩeri 72 kũgũra Toyota Hilux ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega tathikĩrĩria ngari ĩno iroka a single cab kana double cab 2.4 liters kana 2.8 liters manual kana automatic
2 wheel drive kana 4 wheel drive. Toyota Hilux yakitwo ni tondu wa gukorwo ikiruta wira, netiragia maundu maingi na ikaraga ihinda riega na quality kana ni ya gikiro kia iguru. Na nikio turakwira ati atua ni kuruta wira hatire gucoka na thutha, ni kuhingia ciraniro ni gacokia mbeca iria muthikiriria ungikorwo migurite. Ndiri hindi gakuguithia muthikiriria, na nikio turakuririkania shujaa wa kazi ni Toyota Hilux. Uhoro makiri namba ni ici 0800723222 0800723222. Uhote gukorwo kiruta wira mwega muthikiriria wa Inooro FM. Tutingienda wikare ati oro uguo, tukwenda ukorwo kiruta wira uria uraguteithiriria na njira iria njega. Muthikiriria umuthi ari muthenya wa Wednesday yukaga wega na nikio tungienda gukuririkania ati muthenya wa umuthi tukiambiriria wira reke turute na njira iria yagirire. Yatiriri ni wiguite ndeto njega cia andu megwitwo Eden Bridge Capital. Eden Bridge Capital eno ekoragwo igiguteithiriria gukorwo ukiri na mbeca ita imagine o haria hothe ungikorwo uri ni ukwenda ngombo cia na ihenya. Eden Bridge Capital makuneaga ngombo na nimegukunegereria ngombo nigetha hote gukorwo ukiruta mawira maku. Eden Bridge Capital makoretwo kugo kahinda ka miaka 6 mena branches 14 na ikoragwo kuria andu makoragwo kuria icagine. Ni mari na branches ingi Nairobi road na Mombasa. Ita imagine Eden Bridge Capital maroboyagia arutani, ahoria biashara, urenda gukorwo ugika kindu gitagwo asset finance, muhori wa biashara munini na taugwo tu maundu maku no makorwo makiagira. O haria ungikorwo uri muthikiriria ta imagine no wamukire kuma ciringi 2,000 na ciringi 50,000. Tunari horo wigie interest nini, tukari horo wigie marehi matari mahithanie, na ningi tugakwira wona weciri horo wigie kuruta biashara Eden Bridge Capital. Hihinya na beno *237# kana utume SMS kuri namba 23358. Namba ni 0701 84 84 84 0701 84 84 84. Nyokafi nie ndi haha nigetha unjire atiriri mbeca ici murahagia na cia tumia ri o muthenya ndukaga kindu kieru, ndukaga njuiri gucenjio wiki, ndukaga iratu njeru, kurathia atia kamuraruta kumbia kuria tutaracio mebangire kwa atgwibanga ati toire muragituika ati aca ona mutitoirie kindu atumia ni magire indo tondu twanyitana gikundi gwitu ri ni tukwambia kuhonokia 200 ni turutaga kingi kia 5 koguo no ndihota kwibanga oro kuu kwihurithania ni ndithie kabiacara-ini gakwa hote kuhonokia 500 ni twicokaniriria cia thuri tondu nacio wakiugire ni ukiri andu thiaga ukagurira macungwa stoko ungi nake omurihagira kanyumba gake uri ungi ni waugire urihagira chaka saruni nona riu we na maundu maingi muna tuka understand nona ke mutumia ni ahota kuiga twake taru tu ucio heaga inyari akagura mangiri igiri akaiga stoko akaiga stoko na we rucio rungere rukamukora na nduthi wambie kuria ati nuramugurire tondu we kuringana uria muhea ngiri nyongeciria ndangika atia ndangigura nduthi no kumbe ici igire akoretwo akaiga muthenya umwe nake Ngai akamwira ni Ngai ni ndoka riu akamuringira kiama ona njiite Ngai akaburathima niguo Ngai ni arathima atumia muno Ngai nake marathime biu riu ri reke na ithu tumongerere kirathimo kiria twina kio kuria kware mbeca maisha tukoretwo tugikwira horo wa mbeca ici nawe ukaigua ni mani tukwirite horo wacio tugakuririkania ihinda ria mbere ona ihinda ria keri twaingira hatiri undu ungi twambagiriria naguo ni horo wigie guthakariria muturire muthenya wa ira turathakariria mundu muturire turathakariria andu eri muturire na maraikara oro uguo nawe unginegerwo mbeca icio ngiigua atia ndugibange oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account ni kiugo Inooro amount ni ciringi 100 we muthikire ni kuhota gukorwo ugiikara wega na nikio twakuririkania o ringi we thimu yaku uingire kwa M-Pesa paybill number 525241 ithaa riri hari mundu umwe gukorwo akigarurirwo muturire na no gukorwo ni we ndugikare we stand by muthikiriria tukunegereria mbeca kimanjika gia ciringi 500 kitwabe tuhiuke moja kwa moja tugicokereria tuke tuthie kuria kwa Botakem oro ndumwe na Sifao Mobility.
Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. We Mankush, we mwega. Niki wako igerie mukwanjo kiandika yukinogete atia? Nie ndeto iria njiguite. Niki gia kunogio u? Ni itura rianyu. Niki gweka? Itura rianyu ri. Kwina athuri oge. Na ti uge wa uge. Ni uge wa urimu. Uria wetagwo wa wara. Na ndeto icio ri. Ona ngioka guku gwaku ri. Ngukaga ungunyire. Haya. Tondu from horse mouth. From horse's mouth. Tondu ndireriro munjiri aranjirire ni akuonire kuo. Ni ndathiete. Tondu mukuri no ari umwe. Tondu wigugitwo ri. Andu nio mari aingi. Ona moigire atiriri. Usikatae wito. Aya. Kata witi waro. Riu gwathire atia? Riu tuguthie handu ri. Githe akimenya thoni-ini mundu akiragwo ndenjaga igoti githe ndugugitumia mwarigu akiendio ni muthuri uyu witite murataguo muthuri atumukire kiugo mbere ya thoni andu othe makirorana tondu akuga atia aigire ni turacenjirie tutirenda mburi riu mwana ndekuma mburi mwana ndekuma mburi mekwenda ki uyu witu tukwendia ngui ati tukwenda tureherwo ngui igana rimwe atiriri ngui igana rimwe na tomigo turenda ngui iria cietagwo German Shepherd muturehere igana rimwe ici irithagio ni atheni aria atongu muturehere ngui igana rimwe cia German Shepherd. Reke magui maria marehirwo maigana maturume. Haya ni mekurehwo nĩ ndũgũkĩaria tondu nĩ mwarĩguo rendio. Ona ndũyũ gwĩciria we no ithako rĩho. Na rĩu rĩ no igire irenda kũrehwo igĩkũgaga. Wadaro ciũke citwo na rori mena gwa kũrĩithia. Wadaro nĩ ũgũkira ka ndũgũkira. Reke ngwĩre ciakĩrehwo rĩ githĩ ti kĩohorwo nĩguo ciothe igĩgĩitĩrĩrwo kĩhingũrĩrwo kiugo igĩgĩtonya kũu. Megũcoka meciĩke atĩa? Rĩu ciarĩkia gũtonya rĩ ndirakwĩra wara ũrĩa wĩkuo na thuri thikũ ici rĩ nĩ ũkĩrĩtie njano nĩguo ici tũkũhinyĩrio nĩ akĩgoci wa Waimeri na mũthuri wa my sister nĩguo na Georgen nĩ wathuri arĩa ngoraga kũu. Rĩu mũthuri ũyũ arĩkia kũreherwo ngui rĩ ũyũ ũngĩ arakarĩte amwĩrĩte Ngai we harĩa tũgũkinyania tũtigũtigana wega ũngĩnjĩtĩria atĩa ngui na nĩ ciarehwo amwĩrĩre horera ngui ici tũrendia o ĩmwe 50,000 na mbũri yumaga 5 mbũri tũngĩrendirie atĩa 5 nĩ kwa goro ciendagio 3. Haya na rĩu ici tũkwendio ĩmwe 50,000 kaĩ magĩkĩra kĩbaũ harĩa dogs on sale reke ngui wiki igĩrĩ itinathira ngui ciothe igana rĩ nĩ irathirĩte. Rĩu andũ a itũra mariuga mũirĩtu ũyũ oimire ngui rĩu ngwĩciria tũgũcoka rĩu kũmendia mbogo tũkamendia hiti o kĩrĩa kĩngĩrehe mbia. Aca Wadaro na nĩwamenya ndũngĩaria tũtikũra mũtugo-inĩ witũ wa Gĩkũyũ. He mũthuri wĩtagwo Kamau wa Mĩki anjĩraga atĩrĩrĩ rũmia Gĩkũyũ na moko merĩ rĩu ningĩ ona ũndũire rĩ waragie ndeto iria ũruĩire ona ũndũire rĩ nĩ ũkwenda kũheo gĩtĩo no mũkoroko ũrĩa wĩkuo ũgĩte kuo ũratũma nginya ciana ciigue hinya guoya kũhikania tondũ wa maũndũ marĩa gũtũngana namo ũrĩa ũngĩ ũrĩtio ngui cia German Shepherd arĩruta kũ. No thĩna ũrĩa nyonaga mũno rũracio-inĩ rĩ nĩ mũthuri gwĩta ũrĩa ũngĩ tondũ ũcio ũngĩ ena ngari agĩciria hakiri nĩ ngari na Biblia yugaga ũgĩtimbuĩ ũgĩtimbuĩ ndiĩ kanona nĩguo he handũ ndetirwo ngarengithie kĩande mũthuri akĩnjũria atĩrĩrĩ we no ũroneka ta wĩ mwana rĩ kĩande kũrengithia atĩa ngĩmũria we nĩ ũrengithĩtie akĩnjĩra ndirengete ngĩmũra niĩ ngĩrengete na ngaguraria na ngeka maũndũ macio mangĩ mothe ngĩruta wĩra ũcio na andũ magĩkena. Na rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩ Wadaro tũrũmie mũtugo tũtige kwehera mũtugo-inĩ tondũ wa mũkoroko na ũgĩtana rũracio rĩ ĩta andũ mena hakiri nĩ ũkamenya nĩ ũrĩa takwarĩrĩria nĩgetha ndagagũconorithie tondũ agĩtia ngui na ndũrĩ aria rĩ wacoka weterio ngui twareko kaĩ twakĩhũtire mũno twĩtwo kũrĩa ngui icio rĩu we Wadaro rĩ menyaga rũracio rũrĩa ũrathiĩ reka tũrokanĩre nĩ ũguo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance Group. muthikiriria hitikira nigetha tunyitane kahinda-ini gaka tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciegie ũgima mwega witũ wa mwĩrĩ huria ngwiraga ni kirathimo na ni utonga na riu ningi twina gikeno makiria hamwe ni tunyititwo njara ni CIC Insurance Group na riu uguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Uguo ni kuga atiriri ati hindi ria wina mbeca ciaku wigite no ciringi ino ndirarehe nginege kana igaciara itikira ciringi ino yaku wigire handu ituike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund
na wena muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiini wa thimu yaku kiria gwika etikira ciciarane koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu aca no wongerere kuringana na uhoti waku uguthie thiini wa Google Play Store thiini wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Peptic ulcers icio ni muritie na njira nene nikio ndina gastroenterologist ugwitwo Dr. Steven Kairo na ni umwe wa aria makoragwo mari thiini wa panel ya CIC Insurance Group. So Dr. Steven Kairo, karibu sana. Thank you very much. Ni wega muno tugiukira niguo twaririe athikiriria miguo horo wa mirimu imwe ikoragwo igithiini andu muno mirimu ya nda. No mwene ucio wa ulcers, peptic ulcer ndire tureheagwo murimu ucio no turahuthia tukaga ni murimu uria mundu agia na kironda kia nda. Na niki peptic ulcers na ithu twiciragia ulcers ciothe mushigaga in one group kana mushigaga kiundo kimwe wicira no ciugo ihuthikaga tondu peptic ulcers iminite ulcers cia nda na duodenum tondu gukire duodenal ulcer na gastric ulcer riu ciere ciatukanio gitwo peptic ulcers. Riu tukimenyete uguo na tugatauka ni twamenya wega no riu ri dariri cia peptic ulcers ni iriku Dr. Kairo? Mundu ina peptic ulcer egukorwo ena ruoda muno riria ahotie aria yahota ruo kunyihanyia hanini no yaingiha muno yanene hari agakiremwo ni kuria agatuika ruo na aria irio no atahikire kironda gikarire hau ikinya gituma maremwo ni gutindika irio ciumenda igathi gukira hau agatahika. Okay, na hii tugetarenge ni ame ugwatini wa kunyitwo ni peptic ulcers? Peptic ulcers gutire andu me ugwatini muno gukira aria angi tondu tene tutio horo acio muno cia duodenum thutha-ini niguo kuonekire cikoragwo cikirehwo ni bacteria iria ganagwo itagwo H pylori na kuo hindi ya bacteria yamenyekire mundu ina kironda kia nda kithimitwo na endoscopy gikoneka nikio giki na nikio kirarehe symptoms ici horo ni warika tondu H pylori ni werehete koguo mundu ucio ni akena tondu guthondekwo H pylori eherio kironda kihone na itigacoke ringi hau ni H pylori ingagira kionekete na endoscopy niguo na ni ndaigwa gwita endoscopy na hii taringi ni turi haha twatariria muithikiriria ati endoscopy ni uria hii taringi kamera ikagio thiini wa nda yake agakorwo akirorwo mirimu itiganite no ni nguiguga hii taringi ngenda gukuria atiriri ni hari njira ingi muthuthuragia nigetha mumenye ati mundu ena peptic ulcers? Gutire njira ingi tondu mundu uria arario ni nda ndahota kuria he mirimu ingi mingi mundu angikorwo enayo na symptoms ni hana-ine uremwo ni kuria guturwo ni nda gutahika ona IBS ni yukagirwo ho symptoms ihana-ine koguo gutire kindu ungiuria murwaru umenye ni kironda tene gutanoka endoscopy ri kwari na test ya x-ray yetagwo barium meal ukameria gicuru gicuru kana kuguo ri ndagitari wa mbica ni ariona handu gicuru kiarikira amenya unonga hau no he kironda hau ukiona gicuru kiu kiarikira hau amenya ni kironda kiho riu maundu ma tene endoscopy yoka ri nduigia kamera kinyo gakiona kironda nikio kiu na riu uguo ni hari urigiti uri hotaga kurigita arwaru a peptic ulcers? Hau niho H pylori iria nguganaga IBS niho yukagira acio ni mundu ina kironda kia nda ni kioneka na kamera endoscopy ucio ni uheagwo dawa cia H pylori tondu icio ni ciamenyekire ni cirehaga kironda kia nda riu koguo mundu oka na kioneka nikio giki nikio mathondekire dawa ici cia combination tuciete kit araru aingi ni moi aingi mana heo kit nyingi muno tuka thina ukagira tukwaragia mirimu ingi mundu na murimu gitawa IBS anake heagwo kit ndagireirwo kit ni ya mundu na kironda kia nda. Okay, ngatho cia mwanya na hai taringi ndagitari Kairo turirikanie kuria tungigukora? Haria ngoragwo ni clinic yako office haria Adams Arcade Ngong Road na hau ni hakorwo na nyumba imwe nene bara-ini itagwo the greenhouse na hau greenhouse twi ngorofa ya mbere office namba 19. Ngatho cia mwanya ruringi nguririkanie turugamirirwo ni mubango wa CIC Insurance Group nie njitagwo Wambui wa Muturi.
Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Insurance Group. Wina CIC Money Market Fund ni turaguteithĩrĩria kũrĩa mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kwĩgithia kwambĩrĩria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Wamwira tucokete urimi-ini nyokabi. Njiguaga ukiuga atiriri haha wanĩrĩire na kanua kanene ati men are selfish. Na ni ndenda gukwira atiriri aciari amwe ni selfish. Nuretikana na horo cio muno 100%. Na hari ndagitari murata wako guthondekagira ciana witagwo ndagitari wa riua ni umwe mutumia ucio ni very strict ndiuka ni uyu guo ora hari ndarigitwo ndendaga kuburia ikayo gitwikire mami karani atia tondu ni insistaga muno muno. Yes. Mwana agithie thibitari ri alle stages ri atiga gutwarwo ni nyina wika magathie marieri na ni akoragwo emuhari ni ndimwite turi mwita ha muthenya umwe to understand atiriri niki giki akoragwo to ni insistaga muno no atiriri maundu maria aciari aya mareka na ti aciari itu ni aria mene yu ni ithue ni aciari aria membere itu hani aria membere itu hanini inio ni makinyite handu magekaga maundu o maria maramakenia o okay magekaga o maundu maria maramakenia o enyewe tari we ugeka maundu maria maragukenia niyo nake wa ng'ombe ageka maundu maria maramukenia kana nie ngeka maundu maria marangenia nake ucio ungi njeri ageka maundu maria maramukenia nacio cianari tucitigagira thi tucitigagira matata mao ka tucitigagira uhoro wa uma ni ati ithue generation iria irari hau kabereri mamire uri ithue mato disciplinaga na matwikaga ona nikyo ndirakwiraga ndwamenyaga nginya ati baba wanyu ni muru ona ko mahitanetie inyue mutionagio no mukorwo ni meciria gutwikaga ni kwarwagwo bara which I never witnessed to nie ndiakire ndakirerwo ni muhunjia ngothi ndi mionete onanie no henanirie no ni kuigwa riu twaigwa ngano kana ria akorwo baba wanyu ni akinyua ni auraga mamwanyu iyo nio monaga no aya ange ni mahithagirira nginya na muciari ndari na ona mamu wanyu ni arutaga maundu maingi muno na ndegutinda akiruta baba wanyu nguo ona mamu wanyu angiathire uthi warie oru wa thoguo to ringi ni arahurirwo kana areka atiri mamu wanyu arugamaga akenda gukwira ndakwira atiriri nyoka ngaigua ringi ni ukanjira ni ndiramenya urona ni uraumirie twaiganana ni ukuona riu uria tweragwo koguo twareretwo na uhoro wa discipline gitio no ri uria gwathire ni atiriri ithu ni twatwikire very liberated very empowered gugicoka gugitwika riu mana waragania ihiko-ini ni wathirire we ni ukwenda kunihat mami ni momagiriria a lot of pain na ndiciragia nikio matuhuraga bara itari kuria irauma ni tondu ni arakaritio ni baba ni ahithite ni akirireirie ena maruo na kuu thini riu koguo haria mundu uria muhuthu wa kwitururira ari ithue nikio twahuragwo rimwe koria ngai ona tondu we ona we ndahurwo ona koria ngai we mwene nginya kure ikara haha ngai na ngoma ikare mwene ona we ikare gatagati uge ngai hau ndahurirwo ki umako na tigo guo marigi genuinely nduri undu muru gwikite no ri uria gwathire ri tuthithe tucenjetie na mahinda na rithi tutimakaga na nikyo kuona nie gutiri ru itangira ithe wa ngari mundu gwitwa wa ngari hau gutiri undu tutangira na twike ona tuguthi nao ba twathie nao ba ithuĩ tukanyua njohi nao na Wangari me hau ũguo rĩu magatwĩrorera tũkarĩo nĩ twĩnyitana nĩ tũkicani o kũu kĩrabu-inĩ kĩu kuria ũreri ũrĩa warĩ wa ũreri wa ũpiũ wa ũndũire ũgĩtuĩka nĩ wakuire ithuĩ tũkĩoya mũtũrĩre tũtarĩ naguo na tũgĩkiuga nĩ ũrĩa mahinda marathiĩ na gũtirĩ mahinda mahana ũguo no rĩu thĩna ũrĩa wokire nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa gwatuĩka ta rĩu niĩ na ithe wa Ngari nĩ tũrenda gũtigana wa mbere ona nĩ kume kwamba umia thiĩ na nguo ciake ona tũtarĩ tũrathiĩ ati process ya divorce ona tũtinaikaria ciana thĩ nigetha twambe tuciire ciana citũ cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ ithuĩ twambĩtwo na ndoro ĩrĩa piũ tũtũ tũmbĩtwo na ngwĩciria ĩno ya nyamũ ici marĩaga mĩnyongoro ĩno marĩaga koguo nĩ tũhũthũ ithuĩ kuria mami witũ ngĩarakarire atĩ nĩ akũhũrwo mwĩre niĩ nĩ ngwĩyũraga akũragio kwenda njĩra ĩrĩkũ
nä må kwaä nä må tä gå tarä kana kwenda ngå ne kä baå kagå re ndawa ya mbä agacoka wa må gia agakå hå ra o we å gå thiaga kwä å raga kana akauga maä ma ngima meke atä a manyihanyihio ndangä rara no tå rä rä a cia thikå ici kuria mwä re ndakwira ngai to ria turaga muo no ekwita no ekwiyuraga na ruo ria rwikwo ni ati matirahota ku handle ruo matiwe kumiriria na nikyo wiguaga ati nginya ahikania to ni kuri marahikania to mena miaka kibao na iri na etatu matingiomaniriria kihiko-ini kuria nikyo muiritu erwo kaundu egucokeria mundu tondu nionire mamu wao nionete koguo riu na nikyo turoragana ciana citu igakua na gikuo kia ruo muno tondu wa mbere matiri na kumiriria nikyo raigua ati nginya divorce kuria te ici mugitigana na mutumia waku uguo mwanake wanyu eguthie akanyua dawa akeyuraga akoya rithathi akehura agatuika ru mathina maria twina mo mata society na twaga kurora ciana citu ni tugute ciana nyingi muno nikiha muno na ngwici horo cio ntugucaria ataramu matwire niki kurathi na mbere ni kwiyenda ni kurigwo kana ni hatukinyite nä thaa igä rä tigä tie ndagä 8 nä ndärona ndå mä rä ri cigäåka haha nä ndaciamå nä tå gå cithoma ithaa-inä rä u rä ngä no reke twambe tå coke kå rä a ngari-inä nä kuo twamba kå guthå ka ä mwe kwa ä mwe twari horo wä giä kå rä a gwa Sifao Mobility na Sifao Mobility nä marakwenderia ngari ä rä a marakwenderia ätagwo Toyota Hilux ä no ä koragwo ä rä njamba ya wä ra wä må rä mi no wende gå korwo å kiumä ria magetha maku tegå kwama handå Toyota Hilux nä yo ngari ä rä a å rabatara kwä na 2.4 2.8 kwä na single cab na double cab kwä na engine ĩrĩa manual kana automatic 2-wheel drive kana 4-wheel drive ũkũmenya mũkĩratia kũgũrĩrwo ngari ĩno nĩ KCB marĩ na Sifao Mobility ũrarũgamĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩa 100 ũkaheo ciringi 5,500 cia capital ũkaheo insurance ya comprehensive mĩeri 3 ya kũrĩha rũni rũrũ ndũkwamba kũrĩha ũkwamba gũikara ũguo na wĩna mĩeri 72 ta cerera Sifao Mobility branch ĩrĩa gũkuhĩrĩirie Nyĩrĩ na Nyuki gũkũ Thika road mekuo Mombasa road mekuo namba nĩ weno 0800723222 0800723222 mundu wohoro makiria nake murimi ni ekubangwo ni bota kemruci ni ruo mothe na riu turaugire ni tondu riu ni turikitie kuhanda mbembe ikawaumira riu ni wega murimi ona bebe cirie uria riu ukugitira idio iria cie mugunda kuma gwi tutambi na ni kuma ona kwi mirimu ndukae gutuika ati we irio ciaku ciothe urahandira tutambi na mirimu nikyo twatonya na riu twaingira turenda kurwa na tutambi turia tukaga tugatuika ati ni twarehe thina kwena ume kwena leaf miners kwena thrips kwena muthigiriri kana mary bugs na scales ni kuri na dedo kana stem borers riu ni tondu wa muthondekere wa Epic 130SC Epic 130SC yubitwo o ati koragwo na acting dual molecule area yatuika yahutania na akatambi kau ikoragwo igituika ati ni yakorwo igikahangamiza wa mihuhira ni tonyaga thiini wa mumera na gatuika gatambi karia goka into contact kana kahutania na mumera ucio gagatuika ati ni kawahuka wako ni nwengi ya gutuika ati ni kuri na rapid knockdown ni njira iria ituikaga ati ni ciarwo nacio igatuika hutania na dawa direct no guhuka ihukaga tukwiraga no milita 10 cia Epic 130SC ukubatara gutukania na lita 20 cia mai ikira Sky Seal Gold o milita 2 nginya 3 lita 20 ya mai tukwiraga ni sticker ni spreader na ni weta ikongerera coverage no gatuika ati we ni wakorwo mugunda waku riu we covered no nacio njira cia kurwa na mathina ma mirimu tathikiriria ba nio tugaga riria kwina early kana late bright ugatuika ati mugunda waku riu wakorwo wihurite ba mimera ta nyanya mimera ta waru minji meshiri gatagata-ini ka ingi mingi riu ni wega umenye Beloti 720 WP ino ni njira njega ya kurwa na mirimo thiini wa mimera yaku wekira Beloti 720 WP githimi kia gramu 50 tukanie na Sky Seal Gold o mililita 2 nginya 3 lita 20 cia mai enyite na etambe na ihuge wega riu mimera yaku ni kuhota kurwa na mirimo na mirimo ni yoyukaga thutha wa gutuika ati ni turekereirie mimera itu kireke tutiga gutuika tugutarathera ni tondu wa mirimo 0725504039 no tuthiete wega muthikiriria ni urenda mbeca cia narua ni ukwenda roni rwa narua rũni ruhũthĩtio na roni affordable ni wĩiguĩte ciĩgiĩ Eden Bridge Capital muthenya wa mothe itamenya ũngĩkorwo wĩ mũrutani angĩkorwo nĩ ũkoragwo ũkĩruta biacara mũhũri wa biacara ũngĩenda cia asset finance
we muhuri wa biashara munini ni urumbuitio ni Eden Bridge Capital. Ohoro makiria hora na beno 0701848484. Tutirari horo wigie marehi mahithane, turari horo wigie interest nini besha kuma shiringi 2,000 nginya shiringi 50,000 ugikorwo wi murimi o hare ugikorwo muthikiriria reke horo yo ni Eden Bridge Capital 0701848484 23358. Yo ni SMS ugutuma ningine hinya *237# na wona warikia gutuma tamenya ni ukuhurirwo na wira uri ugikorwo ugiteithika. Na ni ndashoka gwa Sifao Mobility ngumenyithia ura makoretwo makidiru na wewe murimi wewe rutagira na njira nene muno mari ngwataniro na KCB ni marakwenderia ngari itagwo Toyota Hilux. Sifao Mobility marakwira urugamiriro gicunji kigana hari igana ukaheo shiringi 500 cia capital comprehensive insurance cover mieri 3 ya mbere ndukwamba kuriha oro na ndururu no uhetwo mieri 72 tathikiriria ino niyo best deal in the market. Wewe rutaga wira, shujaa wa kazi, shujaa wa kilimo, shujaa wa mjengo, shujaa wa mazao, shujaa wa usalama. Uyo tumuitaga Toyota Hilux na no okena single cab kana double cab, okena 2.5 liters kana 2.8, okay manual kana automatic, ugeda 2 wheel no okay, ugeda 4 wheel no okay. Hilux ni harire kuruta wira o wothe. Toyota Hilux kuma kura kwa Toyota kana kuma kwa Sifao Mobility ni makoroboiti na njira na marigotaniro na KCB ni marakwira wira ungihota gukorwo kiruta wira wega utegushoka na thutha. Muthikiriria reke tucoke kwa Bota Kem nigetha turikiririe no tukirikagiriria wina mweke wa gukorwo kiinukia besha 100,000 ithaa riri kuria kware mbesha maisha ikinya ni ihotho oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiwa Inoro amount ni shiringi 100 we uri besha ine M-Pesa paybill number 525241 rembesha maisha tukakunegereria besha na ugaikara wega. Ithuĩ twacoka mũgũnda nĩ tondũ nĩ tũmenyaga mũgĩkũyũ na tĩri mendugu na nĩ tondũ tĩri nĩ wanatũmarie ona ehumbe ona ekue na nĩkĩo tũrenda njĩra ĩngĩ ya kũrũa na tũtambi na mĩrimũ na rĩu tũkwamba kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ĩroneka thĩinĩ wa mĩmera itũ. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũrũa na mĩrimũ ta mbaa nĩ ũkuona ũhoro wa coffee berry disease, mũrĩmi wa kahũa nĩ ũkuona coffee leaf rust, nĩ ũkuona ũhoro wa mbaa thĩinĩ wa kahũa. Rĩu tũrenda gũkwĩra ũhoro wa Bench 300SC. Mũrĩmi wa kahũa ndũkae kũreka mĩmera yaku ĩtuĩke atĩ rĩu ũratua kahũa gaku kaihũire ironda nĩ karĩirwo nĩ kawathũkanire ũgĩtwara gĩthĩ-inĩ atĩ ona ndũngĩtĩkĩrio gathimwo nĩ tondũ ũrĩa karoneka karwarĩte. Rĩu tũkwenda kũnina mathĩna maya mothe na Bench 300SC kuma kwa Bota Kem. Ĩno tũkwĩraga ũbataraga o gĩthimi kĩa mililita 20 ĩkĩra kũrĩ lita 20 cia maĩ na ĩno nĩ ũbataraga gũcokerithia wahuĩra to mũthĩ eterera ciumia ingĩ ithatũ kana 4 ũcokerithie rĩngĩ nĩgetha ũrũe na coffee berry disease, ũrũe na coffee leaf rust oro ũndũ ũmwe na mbaa. Nĩ wega tũkwĩra tukania na Sky Seal Gold ĩnyite wega na ĩkũhe maumĩrĩra mega. Nĩ yũkaga na ithimi itiganĩte na nĩ yonekanaga nduka-inĩ itiganĩte cia ũrĩmi na tũkĩrĩkĩrĩria reke rĩu twarie cia Azatone. Ĩno tũkwĩraga nĩ harĩa ha kũrĩkĩrĩria. Tunatoa kĩro hapa ndio maneno. Azatone ĩteithagĩrĩria mĩmera rĩrĩa ĩraruta kĩro nĩ mboco nĩ matunda nĩkĩ kĩu kĩraruta kĩro. Azatone thiĩ ũhuhĩre nĩgetha ĩtuĩke nĩ yateithia kĩro kiume kwa wĩingĩ makĩria kĩnyitĩrĩre na rĩrĩa yatua gũkua matunda we gũtirĩ matunda megũitĩka na nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa na magetha maingĩ. Nĩ nyanya, nĩ waru, nĩ minji, nĩ mboco, nĩ kahũa, nĩ ndengũ. Mũrĩmi tukania Azatone na Sky Seal Gold 0725504039 ũrĩmi wĩna umithio kuma kwa Bota Kem. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mathaa kwa Inoro tukĩririkanio nĩ Equity CDM. Kuri utuko kana muthenya ku deposit mbeca ni huthu makiria na Equity Cash Deposit Machine. Deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mathaa o mothe na mbeca ciaku cione hau akaunti-inĩ yaku ya Equity. Equity mena makiria ma machine 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening caring partner. Inoro Oroshine.
Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari a wodi ya Kanjuĩrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũthũka gwa barabara ya kuma Gorika gũthiĩ kũrĩa Ecereria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru magĩtongorio nĩ atwarithia nduthi marahandire marigũ barabara-inĩ ĩyo makiuga nĩ ĩtuĩkĩte gĩtango kuona ndĩragereka makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na mbura nene. Rĩu marahinyĩrĩria thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha yarahũke na gũtangĩkĩra thĩna ũcio matanathiĩ hathara makĩria kũremwo nĩ kumĩria magetha mao mĩgũnda magĩtwarwo ndũnyũ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua Simon Ngure nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Aikari acio mararũrũnganire barabara-inĩ ĩyo na kũhanda marigũ mbere ya gũcoka kwarĩria andĩki a mohoro makĩenda barabara ĩyo ĩthondekwo. Na nĩ tũrehoya thirikari atũitĩre maiga haha nĩguo tũhote kũgeria andũ haha. Biacara citũ cia nduthi nĩ irũgamire tondũ tũtirahota kũgeria mũndũ haha. Ona ngorĩ ndoro nĩ gũtwehereria tũhote kũhĩtũkia customer citũ. Maugĩte gũkoretwo arĩ hinya o kuonjorithia na kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ nginya thoko-inĩ, na ũguo gũcũngĩrĩra hathara nene yumanĩte na irio kũbutha o hamwe na gũthondekithia nduthi ciao. Ndagũra rero niĩ ndagũra icembe rĩerũ tondũ ĩno ti bara tũteagwo Gorika tũgaikũrũka magũrũ cũcũ ngĩragũire haha mũthenya ũngĩ. Gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria cikoragwo na bũthi wa irio gũkũ Nyandarua, irio iria cicokaga kwendio kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ na nja wa kaunti ya Nyandarua. Irio gũkũ tũthiaga magũrũ nĩ mũgũnda barabara tũrahanda marigũ wacha niĩ thiaga wĩcarĩrie na rĩu thaa ici ũtukũ tũrũndagwo nĩ nduthi nĩgũkorwo tũtirĩ na barabara ona twathuura atongoria matitũteithagia. Barabara ĩno rĩ nĩ barabara ĩtuĩkĩte mũgũnda na gũtirĩ ũndũ tũrateithĩka nĩyo, na tũkoria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ tũtarĩ andũ maruta igoti ta andũ arĩa angĩ tũngĩrorerwo angĩkorwo barabara ĩno nĩyo tũthũkũmagĩra ona nĩguo tũrararĩra, ũguo no tũhoe tũthondekerwo barabara ĩno nĩkĩo tweka iko. Ngĩribotera Inoro FM kuma Gorika Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nayo family mwe itũra-inĩ rĩa Langas icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret kũrĩa Uasin Gishu nĩ ĩgũmĩirwo nĩ kĩgirĩko thutha mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 17 kũra na njĩra ya kĩriga. Miriam Wanjiru araiga mũrwe Robert Mugo ũrĩa ũkoragwo arĩ na thĩna wa meciria oririo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩthiru na ndaigana gũcoka kuoneka rĩngĩ. Wanjiru oigĩte nĩ marĩkĩtie kũhũra borithi ceceni kana kũhũra riboti ceceni-inĩ ciothe cia borithi mwena ũcio na makamwetha kũndũ guothe gũtarĩ na umithio. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ amacereire na agatũrehera ũhoro ũyũ. Amarĩtwo etagwo Miriam Wanjiru, ndĩna mwanake ũrĩte etagwo Robert Mugo, ena thĩna wa meciria, orire Jumaine athiĩte Matanga agĩthiĩ na magĩthikana yes na agĩcoka, no rĩrĩa acokire tũtacokire kũmuona rĩngĩ. Tũkĩigua nĩonekete Keep Karen, tũkĩmwetha kũu tũtiabaurire. Ndio Jumatano Aramithi tũkĩmwetha tũtiamuonire. Jumaa tũgĩthiĩ na gũkũ Kahoya tũkĩmwetha cidio ciothe ciana kũu ndonekire. Taũni tũmwethete kũndũ guothe na gũtirĩ kũndũ aroneka. Nĩ Miriam Wanjiru nyina wa Robert Mugo agĩtarĩria ũrĩa mwana wake orire mũthenya wa Jumaine kiumia kĩu kĩrathirire na atĩ kuma hĩndĩ ĩyo mĩtũrĩre yao nĩ hotete kũgarũrũka tondũ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũcaria mwana ũcio na matirĩ maramuona. Wanjiru ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ arauga atĩ rĩu ehokeire andũ a wendi mwega thutha wake kũremwo gũthiĩ ciĩbarũa iria arutaga nĩguo mone gĩa kũrĩa na agathiĩ na mbere kũhoya mũndũ o wothe ũrĩa ũkuona mwana ũcio ahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nĩguo mahote kuona mwana ũcio na ngoro ciao ihorere. Ndikoretwo ndĩna thayũ, ndihotaga nginya gũthiĩ wĩra, ndaremirwo nĩ gũthiĩ wĩra ona gĩa kũrĩa tũheagwo nĩ majirani tondũ wĩra ũthiaga wa gĩbarũa nĩguo tũmaga ona nyone kĩndũ gĩa kũrĩa nĩgetha tũhe nginya ũyũ ũngĩ irio. Rĩu twĩna kĩeha tũkahoya andũ othe, andũ mũndũ agĩkorwo muonete atũteithie. Rĩtana ta rĩrĩ rĩgĩikio nĩ andũ arĩa maikaranagia hakuhĩ nake arĩa marauga atĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na famĩlĩ ĩyo nĩguo gũcaria mwana ũcio. Nĩngwenda kwĩhoya ndĩ ta jirani ya nyina wa mwana, nĩngwenda kwĩhoya mũndũ ũngĩkorwo onete mwana ũcio ona ihenya rĩa kũngĩhotekeka amũcokerie nyina kana ahũre riboti thĩinĩ wa borithi o yothe ĩrĩa tondũ tũribotete borithi-inĩ ya mũmbini ya taũni. Nyina wa mwana nĩ akoretwo agĩthĩnĩka mũno tondũ rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩ araruta no wĩra wa gwetha mwana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Nĩ ndagĩka 6 ihetũkĩte rĩu thutha wa thaa 2 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithera na wega
ikirekia kwihanda thaa 3 rucine ihinda ritari kuraya tuthie kuria biacara-ini na Jathani Kamau hamwe na Ndonyo-ini na Werwa Mwangi. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataramu. Na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG-CDF Hall Githurai 44. Na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na cũa gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na riu reke ngumenyithie maria mari metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathani Kamau. Wonjoria kiro kinini hamwe na atwarithia bodaboda guku Nairobi ni matetete gucoka thi kwa namba ya aguri na andu aria maramagurira kuma na morito maria maumanite na kurituha kwa wonjoria bururi-ini. Taona kuna biashara nimekuja hapa saa 11 sibeba bado mtu mmoja, biashara iko chini, hakuna kazi. Kama sasa unaona kuna ufukara wa kazi, kiangalia kazi iko chini, huwezi ukasema unaweza tarajia kupata kitu ya siku kama kawaida. Wale wako kwa uongozi wanaficha pesa mingi, nafanya nini? Pesa mingi inapotea. Sasa unapata watu wenye wako hapa chini, kupata hiyo pesa inakuwa shida. Sasa inabidi unapata vitu zingine zinapanda, ndio ushuru tena inakuwa juu. Aigere maritira metha itu ya ngorono ya wonjoria ri maroria thirikari guthondeka mitaratara na riera riega ria wonjoria ria kuhotithia wonjoria kuhota gukinyanĩria thogori yao. Serikali ijaribu kalisi maisha irudi chini kidogo. Alisi hata mwananchi kawaida kama sisi watu pikipiki tunaweza access kufanya chochote chenye tunataka. Unajua kuwa environment mzuri ya kazi inakuwa. Unapata wateja. Lakini wakati biashara iko baya hivi, watu wanaamua wanaenda kwa miguu mape tungo wapeleka. Ngorono ya wonjoria. Atongoria kambuni cia gutuma marua cia posta kuma mabũrũri 45 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ magomanĩte gũkũ Nairobi gwĩcũrania njĩra cia gũkũria rũhonge rũu rũrĩa rũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kũhotoma. Mwandĩki mũkaru wa ũmemerekia na ũkinyanĩria Stephen Saboki nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a rũhonge rũu gũcoka mbara nginya nĩguo kũrirũkia rĩngĩ, akigona thengia wa mathĩna marĩa mararũgũmĩra. Mwaka wa 2023 nĩ ruonganirie ciringi bilioni 1.3. Africa Postal Industry processed over 1.2 billion items, a testament to the endurance and the relevance of the sector driven by accelerated digital transformation across the continent. To unlock this enormous potential, the less than optimal performance of African Postal must change. Mwena wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkinyanĩria rwa CAK nĩwe David Mugonyi nĩ orĩtie mawatho na mĩtaratara ya kĩrĩu ya motungata macio mekĩrwo hinya. This forum presents a prime opportunity to attack the challenge of repositioning Africa's postal from multiple perspectives, to share knowledge, insights and best practices, and to build partnerships and collaborations for a better tomorrow. Ngorono ya wonjoria. Ikundi cia atumia kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ matetete kuma na ũritũ ũrĩa makoretwo makĩgerera magetha ngombo ya thirikari ya Uwezo. Maugĩte mĩtaratara ĩrĩa makoretwo makĩgererio hamwe na maratathi mangĩ maretio gũcũngĩrĩria maremwo gũkinyĩra mbeca icio. Marutĩte mateta maya taũni-inĩ ya Eldoret hĩndĩ ya mũcemanio wa kuoya maoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna kĩa wonjoria nini kĩa micro and small enterprises, kũrĩa mwandĩki mũnene wa ikundi kĩu nĩwe Grace Chogo augĩte makaya macio nĩ mekũmũrĩkwo. Na macio no matũkũmathĩire kuma metha-inĩ
itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakunyitwo ũgeni tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra thoko-inĩ citũ. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Turimoro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa irenge rĩrendio gatagatĩ ka ciringi 40 na ciringi 50. Biribiri hoho nĩ ciringi 10, gĩtũngũrũ kilo ĩmwe nĩ ciringi 100, itunda rĩmwe rĩa passion rĩkendio ciringi 10, ona rĩa icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 10, itumbĩ rĩmwe rĩa grade nĩ ciringi 20, rĩa kienyeji rĩkendio ciringi 25, waru irebe rĩmwe nĩ ciringi 900, makaraka suku makendio ciringi 80, na rĩa ikonia rĩmwe rĩkendio ciringi 2,200. Tuhiũke nginyagia thoko-inĩ ya Kagio kũrĩa onjoria a marigo na melon maratarĩria ũrĩa maraciendia. Mary Salome wa Kĩnĩ kuma thoko ĩno ya Kagio nyendagia marigo rĩmwe ngagũrĩra gũkũ kana ngagũra mũgũnda karehe, no rĩu marigo matiroka wega tondũ gũtirĩ na mbia, andũ nĩ marateta. Irigũ rĩa kĩganda rĩa tũrendagio na 700 tũrendia 5, na rĩu nĩ irigũ rĩa inene, na rĩrĩa kũrinda akorwo nĩ nyoro rĩa rĩraumaga ngiri rĩrauma 7 kana 5. Koguo ona irigũ rĩkinyĩtie ngiri no munyaka. Irigũ mũthemba wa kĩganda rĩrauma 5, rĩa kũrinda nĩ nyoro rĩraumaga ngiri ĩrauma 7, na kamparo o taguo. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Mwangi Njeri, nyendagia meloni gũkũ Kagio. Mũthĩ tũkwendagia meloni na thogora wa ciringi 28 per kilo, tondũ rĩu nĩ rathiĩ thirĩte gũkũ ũguo. Nĩkũgĩa goro, na rĩu nĩ thogora ihinda ta rĩrĩ ũguo nĩ tũgĩendagia na nginya thogora wa 35. Na ĩkarĩo piũ wega piũ, ngĩndona kwĩna kario kega piũ. Rĩu gwĩ smart wega piũ. Na mũthia tũhingĩre thoko-inĩ ya Kĩbingoti kũrĩa onjoria mwena ũcio maratarĩria ũrĩa mathogora ma matunda mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Ni Wanjikũ, nyanya ici ndĩrendia ciringi 100. Pirete Maina natondagia marigo, ndende marigo 100. Stella wa Maitha na nyendagĩria gũkũ Kĩbingoti, nyendagia fruits ndagia 100 matunda kĩoho kĩmwe. Penina Njeri Kĩbingoti thoko na nyendagia avocado ni 100. Niĩ njĩtagwo Ani Wambui na nyendagia macungwa 600. Njĩtagwo Beatrice Wanjirũ na gwitũ nĩ Kĩbingoti, nyendagia marigo wa mũraru twendagia 200. Na macio nĩ mũtuko tũtegũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu. Bye mam, ngorire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo. Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ũreka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thĩka rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Alright,
nä thaa igä na ndagä 15 umuthi nä tå gå korwo tå kä rora maå ndå megiä ũgima wa mwĩrĩ no tå kä roraga maå ndå megiä ũgima wa mwĩrĩ no twende gå kå nyita ũgeni kũrĩa kwa Syngenta nä getha hote gå korwo kä rä mawega na kũrĩa gwa Syngenta makoretwo makũrũmbũĩtie kwa ihinda rĩu na nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũikare wega. Syngenta East Africa nĩ makoragwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega na nokĩo tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũikare wĩ hau tũkũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Harĩ na ndawa maita kana tũkorwo na ndawa cigana na tũngĩenda gũkorwo tũgĩkũririkania nigetha hote gukorwo ukirima urimi uria tukwiraga ni urimi uri na umithio. Tutikwenda urute kana tutikwenda ukorwo ugiikara oro uguo. Murimi wa nyanya urimi waku ni wa bata kuri family makiria iria ihuthagira nyanya urugini. Hini ukoretwo gomeirwo ni moritu ma murimo ta leaf spot, early blight, late na powder mildew iricungagira magetha maku manyihe no tare hathara. Riu kambuni ya Syngenta East Africa Limited iria tongoretie hari uthuthuria wa ndawa cia urimi ni makurehire kihonia gia kuhukia mirimo ta early blight na kiraka, makanyakanya, yellow na powder mildew kimehu. Huthira ndawa ya Miravis Duo na ithimi cia 15 ml hari mililita 20. Miravis Duo ithondeketwo na mutukanio kana mitukanio iri ni kihonia hari kugitira nyanya ciaku kumana na mirimo ta early blight urocungagira nyanya ciaku kugia makanyakanya. Miravis Duo ni igitagira nyanya ciaku hida iraya ndithambagio ni mai na mbura ni ongagira magetha maku nyanya ciaku igakorwo ire thaka na ciakugucirira na hokagetha kwa hida iraya. Huthira Miravis Duo na ithimi cia 15 ml hari mililita 20 cia mai. Miravis Duo tugaga kinga thabiti mapato zaidi. Uhoro makiri namba ni shishi 0725 55 44 16 ucione Monica Nyaga kuma Mount Kenya Kirinyaga. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Nina niĩ ngwenda kwaria cia mbeca nĩ tondũ ona ũrĩmi waku nĩgetha ũgacĩre ona ũthii waku na mbere ũkinyanĩre ona biacara yaku nĩgetha ĩtuĩke atĩ nĩ yagĩa na mĩri na yahota kwĩhanda ĩkũheage gĩa kũrĩa gĩa gũthomithia ciana ona gĩa kwĩhumba nĩ ũkũbatara capital. Ithuĩ nĩ tũkwĩraga rĩmwe nĩ tũmenyaga mũtũrĩre nĩ ũthiaga ũguo ũgatũhĩngĩca na ũgatuĩka atĩ rĩu ona ndũrahota kũhihia nĩ ũrĩa ũhatĩkĩtwo. Ithuĩ tũgũkĩenda gũka tũrũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ wetereire ihinda iraya nĩ wĩtĩte Ngai ihinda iraya ona gũthinĩkanio no ũthinĩkanĩtio atĩ nginya makũrutire ciama-inĩ nĩ tondũ ndũhotaga kũruta mbia ona nĩ maregire gũcokeria tũrĩa tũnini warutĩte tondũ nĩ wakombete maita maingĩ mũno na rĩu nĩkĩo tũrenda rũcinĩ ithuĩ tũkũrute hau gĩtindo-inĩ gĩa kwĩmena 100,133 kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number gũkũ twĩkĩraga 52 41 52 41 account name tugekira kiugo Inooro tuma ciringi 100 nigetha we nawe wonekane ni tondu uria ukuonekana macini itu twambia kipindi cha lala salama koroga changanya no nginya tugugwetha na riu ni turorete gukorwo tugetha muhotani wa 100 we rucini rwo muthe toko ni we turetha kibange nigetha tukiaria ciogima wa mwiri we nawe ukorwo ukibangite na rucini rwo muthe twathie kuri ndagitari tukorwo tukimumenya kwanja tucoke twarie horo wigie mirimu iria ikoragwo ikigumira andu aitu. Ndagitari wi mwega rucini? Ndi mwega. Karibu sana. Asante sana. Ni wega witamburukie maritwa maku na urutaga thibitari kana urutaga wira ku thibitari yanyu ni riko? Gaigio Jeff Wakata. Niĩ rĩtwa ni Felix Kaguoya. Ngoragwo kũrĩa thibitarĩ ya St Peters ya orthopedic mahĩndĩ. So ndĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ in short. Okay. Thondekaga mahĩndĩ. Karibu sana. Rĩu hihi horo wĩgiĩ mahĩndĩ. Yes. Wauga ũthondekaga mahĩndĩ twambaga kwĩũria mũndũ mahĩndĩ maigana no thondekaga mahĩndĩ ma mũtwe, mahĩndĩ ma mũgongo, mahĩndĩ ma magũrũ ta rĩu no thondekaga rĩ tondũ ta thaa ici tũtigĩthondeketwo mahĩndĩ ndagĩtarĩ rĩ no mũndũ ũkĩoyaga ũgagĩthondeka mahĩndĩ na rĩu rĩ wĩra ũyũ wanyu mũrutaga nĩ muonaga kĩndũ oguo tu. Karibu sana. No wĩra na mahĩndĩ nĩ maingĩ mĩthemba nĩ mĩingĩ na mwĩrĩ wĩna mahĩndĩ maingĩ biũ. Yes. Na ũrĩa mahĩndĩ mombĩtwo rĩ nĩ mathiaga makarwara
koguo ti mundu wothe ukoragwo na thina wa mahindi murwaru no uthondekagwo ti mundu wothe na reke turore riu riria gwatuika mundu ni riria atuika ni agia thina wa mahindi ni mathina mariku tugaga mau ma mahindi to ni gukiri mithemba mingi ya mathina ma mahindi mithemba ni mingi na muno murimu uria ugumagara andu muno wa mahindi ni murimu etagwo arthritis kuimba joint gikuyu kihuthu yes kuimba joint na joint ni guku moko-ini guku ni guku moko-ini tuthungwa-ini kuria maru-ini na mugongo andu matimenyaga maybe mugongo no guo ni mahe uthondeketwo na mahindi na wina joint nyingi biu kaingi ni ugumagirwo ni mirimu yo ya joint yes koguo kungigia na wimbo hanini uguo riu no mwaka mundu akirorwo akimenyeke niki thina alright gwiciria tukwambiriria o hau watigira wari horo wigie arthritis iranyita andu ariku tariu tondu andu aingi aitu makoragwo mari arimi already ni marokete wira gutua thara kuri matuaga macani kuri matuaga kahwa kuri maroka kuhanda kuri marutaga wira na mbura kuri marutaga wira mai-ini tandu aria makorwo kuria mucere-ini hi na njira nguhi ndagitari Felix tatu tariri horo wigie murimu uyu wa arthritis ri ni murimu ni mithemba mingi ni mithemba taigana uguo no riu athomi ni mamenyihirie giukana mirimu ta different types issue ta mugwanja uguo no ni mithemba mingi na muno murimu wa arthritis uria ugumagira andu muno ni murimu wa gout no uyu ungi witagwo osteoarthritis andu aingi mawitaga guthira ngirithi ya maru ndikane thinokio synovial fluid so arthritis muno yukaga ungienda kumenya wina joint reke twanjiririe hau ni yukanagia muno na kuimba joint aimba joint joint kajiria gutura joint yajiria gutura rimwe karemwo ni gukunjura joint yo rimwe ya iru rimwe ya elbow kana mugongo na muno uria miaka irathie noguo arthritis ithiaga igituikaga serious yes uguo wauga age oria miaka urathie ugikuraga noguo uthiaga ukinyitagwo ni mathina macio ni mokaga muno arthritis ni koragwo na kihonia hihi athomi maugaga arthritis ndiri kihonia no he maundu mekagwo niguo kunyihia wa mbere twari uhoro wa ruo ni twiga uhoro wa kuimba na ni twiga uhoro wa stiffness ikuremwo ni kuhuthira joint yo koguo in short wona mundu agithondekwo objective ya mbere ni kunyihia ruo tondu ruo rwa joint ni ruru ni rutumaga mundu nginya aigembu ucio ungi ni wimbo kunyihanyihia wimbo no ucio ungi ni mundu ahote kuhuthira joint yake koguo in short athomi ni marorire makiona no magerie guthondeka no ti guthondeka no ni mageragia kunyihanyihia mathina macio matatu yes koguo he maundu mekagwo ni amari ugwati-ini muno wa gutuika ati ni magia na mathina maya wa mbere oguo twauga tumiaka ndona ne tugacokanĩria gakuo waigua tumiaka no andu matigetigire tondu tumiaka ti ati kwina thina muno undu uria wikagwo niguo ni undu akiria undu ucio ungi ni andu aria active muno wira-ini andu aria mahuthagira joint muno andu aria angi ni tondu tugire arthritis ni maita maingi ni mithemba maingi
kamurimu twitaga gout kau gathuri kidogo gathuri kidogo gathuri kawaze na there is a reason gokaga koguo muno ni diet taru gout andu aria mahutharia kanyamu karia getagwo atia gacohi kidogo magacoka makaria nyama cia njino na nyama yes red meat specifically yes andu acio ni makorwo me na riski muno ya kugia murimu witagwo gout I mean arthritis gutire ya ciana njugire ni mithemba mingi na tungiariririe horo wa arthritis no twariririe na mwaka mugima koguo ngwendaga twariririe iria common muno iyo itagwo osteoarthritis iyo guthira synovial yes okay tugicokereria twina ndagitari Felix Kaguya kuma kura St Peters Orthopedic tugukorwo tukiarĩria horo wĩgiĩ arthritis oro na maũndũ macio agweta wikara we stand by ugikorwo na kiuria giaku no twandikire kwitukira 22989 na nĩngwenda rĩu tuthie moja kwa moja tucoke kuria kwa andũ metagwo Syngenta makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩte. Reke tũrore ndawa ĩtagwo Orondis Ultra ĩrĩa ĩgitagĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ya down mildew na late blight ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra makanyakanya mathangũ-inĩ, honge-inĩ, mahũa-inĩ na matunda-inĩ na mũthia gacũngĩrĩra gũbutha kwa nyanya. Ndawa ya Orondis Ultra ndĩthambagio nĩ maĩ ma mbura thutha wa kũhuhĩrwo mũmera-inĩ, no ukorwo kigetha kana ukorwo kigetha nyanya ciaku thikũ ithatũ thutha wa kũhuhĩra ndawa ya Orondis Ultra. Hũthĩra mililita 8 harĩ lita 20 cia maĩ nĩ tondũ ndawa ĩno ĩkoragwo na hinya. Orondis Ultra, mapato safi, deal power. Nĩ ũndũ wa magetha maingĩ na mega, hũthĩra ndawa cia Miravis Duo na Orondis hamwe na Ridomil Gold. Cagũra Miravis Duo na Orondis Ultra kĩmera-inĩ gĩkĩ ũgitĩre mĩmera yaku, wone magetha mega na faida nene. Ũhoro makĩria namba nĩ ici 0725 55 44 16 Mount Kenya region kũu nĩ ũkwari na Monica. Harĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wambua Masila na ũcio nĩ wakoragwo gwĩtwo Eastern. Ũguo wehũrĩra Monica Nyaga wĩ wa Mount Kenya region ũteithĩke na njĩra njega. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Sisi hata maisha hatutaki kubahatisha, nikio tukwenda we ukorwo we umwe wa andu aria megukorwo muturire wao gicenjia we igwe mwago ukenerere ni tondu riu maundu ni macenjetie. Miturire ya Kenya igathie na mbere yagirite na andu makahota kuhingia mabataro mao. Muthenya wa kiumia tuthiete tugukorwo tugicokia ciana citu thukuru-ini thutha wacio gukorwo ihingite ni tondu riu Easter holiday ni yathira nereketie guthira no ngia tucokie ciana thukuru. Twathie tamu ya kere ni ya bata muno gwata aria mareharĩrĩria ni tondu wa kigeranio gia KCSE oro undu umwe na aria mari grade 9 na grade 6 ona yangi gutire tukwenda atire thukuru. Ni kurageire na thina kuratuika arutani anene ni maraugire no nginyagia ciari mongerere mbeca na riu ni iretio na no nginya tugucokia ciana thukuru. Ni wihariirie maitu kana waku mokareka ikare gicagi ukureka ikare mucie thutha wa kwirutanĩria ire riu riothe. Ndukareke mieke yake ya kuhituka igeranio ituike ni yatigwo ni tondu nduri mbeca. Ithu igana riaku no turioe Ngai nake ari igwire tha ari ongerere ari hurithanie maita riinuke rikoinukeirie kirathimo kioe thimu yaku. Ukubatara o kuingira kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 525241 525241 account name ikira kiugo inoro tume ciringi igana rimwe nigetha onae maundu maku makiagire. Na tuikaraga tukiugaga ati nducereirwo muno kwambĩrĩria kugura voucher rembesha maisha no iguteithĩrĩria gukinyanĩria maundu maku, no ikunyihanyihirie meciria maria ungikorwo wi namo, no itume ukorwo wi mundu uronekana mundu mukenu, no itume muturire waku uikare wega na nikio tungienda wibange muthikiriria. Ciringi cio ngiri igana rimwe werwo ni nyoka bitukire nacio. Reke twambe tuikirie hanini tugicokereria tuke tukurumbuye na njira njega. Umuthi ari muthenya wa Wednesday tumitaga WCW. Reke maundu maku makorwo maikaire wega. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makuguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari.
kuri gukia gutiri ngwareri bisho na nikio oro muthenya twarahukaga nigetha tuthie tugathukume kindu tungiinukiria ciana na ithie guku kwa Inoro FM rembesha maisha tukwiraga gwa 525241 account name kiugo gekira Inoro gatuma ciringi igana rimwe ni ukwihotanira kuma 10,000 tukaroga ginya igana tugacoka tukaingira ginya 500,000 ginya 3 million Kenya shilling kuria kwa rembesha thakaririo muturire uikare wega giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 241 aikaria gakeu ginya mukeu mukedo o ginya gekedo othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro reke tucokererie na ndagitari Felix na tugicokagiriria ciuria na iraikara igiukaga kidogo kidogo ni tugucithoma no reke twambe turikie topic iyo ndagitari a introduce nigetha tuke turie ciuria tukirikiriria ndagitari thank you waria horo wigie arthritis ni osteoarthritis tuthina mbere turarohoro wa no ikinye handu mundu atuike immobile ati ndangihota guthi. Oh yes. One complication ya arthritis dakwira ni ruo na kuremwo ni kuhuthira joint. So joint ya ikaranga eta kuhuthirwo ni ta ngari ya dithuru. Reke huthire it's not a professional language no reke huthire ni ta ngari ya dithuru tondu wa kuhuthira joint for some time ithiaga igatuika stiff ikoma so no rake imagine tari murimu ule wetagwo rheumatoid arthritis wa affectaga joint nyingi uka affect iru uka affect ciara uka affect elbow uka affect ke du karemwo ni kuhuthira joint icio kogo gwatuika stiff so karemwo ni guthi yes uhoro na tugire gutire kindu gitagwo kiwa hihi mundu kana gutire kihonia kana uri kihonia kandi thi turehe horo uri ajugire ri scientifically gutire kihonia no ni hari undu wikagwo wa kunyihia maundu macio ndauga ruo ru tukunyihia na kidagitari maundu ma stiffness na maundu ma kuremwo ni kuhuthira joint so wa mbere hakoro ni ruo twina dawa cia kunyihia ruo na undu ungitunyihagia ruo naguo ni undu witagwo mazoezi physiotherapy yes na guku mundu uyu wakunja twara oguo ri nake gukunjirwo atia kana nake no therapy arabatara niguo njugire riu horo uyu niguo andu matikahuthie muno tondu gathina gaka kanjiriria ni wega kuona ndagitari as early as possible riu niguo maundu macio mamenyeke tene horo wa ruo na horo wa stiffness icio wauga riu niguo ndagitari amenyekana ni physiotherapy kwanjiriria dawa niguo hote kuhuthira joint icio citigatuike stiff mirimu yo wagwete ya arthritis irehagwo ni miaka ni utwirire no ni ukoragwo ni ri ndariri mundu ni ambagiria kumenya na riu ni njira iria njerekeire njira ya kurwara arthritis tucokio haria ringi especially osteoarthritis ni common muno dalili cia arthritis muno ri ciukaga na joint kwanjiriria kuiba cianjiriria kuiba tari obvious uroga gout gout ni raithi muno kumenya although no mwaka mundu agithie thibitari guo agithimwo akimenyekaga ni gout kaniki no one of the signs ni kuiba joint then the other thing eruo muno tondu especially osteoarthritis grithi yajia guthira ndwiri we ne to thaina ofio ne cushion ya ne shaka mshova ya ki
ya joint Yes. koguo yanjia guthira mahindi makanjia kureana ni ora ke imagine riu mahindi manjitie kureana ruo ria ri hau koguo those two things ni common muno na arthritis. Yes. Diet ni hari handu iteithagia thiini wa ku either prevent kana gukorwo ni ra reduce moruru maya ma arthritis. Oh yes. Ni twari ohoro wa tugucoka kuria na nikio githomo ni kiega tondu mundu amenya ohoro wa gauti not gout mithemba ya arthritis riu tariu specifically gout he maundu maria twauga ni twaragia tuga one of the causes cia gout andu aria mahuthagira kanyamu gaka getagwo gacohi ni mari ni common muno kunyitwo ni gout. Yes. The other people ni andu aria mahuthagira muno kindu gitagwo nyama. Yes, red meat specifically. Yes. Koguo diet ni ukanagia na still na arthritis. Shuriria iguku ndagitari ndika ni tukunina tukurora iria tukuhota wa mbere he mundu rendo taririe iria wauga red meat na white meat utherie ni tondu wa mbere ni kugia na bara gatagati wa nyama ya ngurwe ikorio ni red kana ni white tondu makiuga nguku na thamaki ni cio wikaine ucoke ucokanirie na giki habari ya Dr. Felix. I went through an operation on my femur FEMUR na an implant mental igikirwo no ni tondu wa kwaga physio ri iru riakwa rigituika very stiff aroria atiriri no tuhote ku reverse nigetha hote gutuika ati ni ngurorwo na ituike ni ya ndeithika ucio wa mwitatia ndandikite ritwa riake no gukugeithia kugeithia ndageithika muthikiriria. Yes. Ni very unfortunate no sure no nyende twarie nake in person tondu nigukuhe namba yake. That's very serious. I'm not sure kana ni advise ruhoro wa tondu wekwo surgery no mwaka wekwo kindu gitagwo mazoezi. Yes. That is how tihega tondu nona riu joint ihana uria yarwara. Yes. Ni ta gutiganirio na umenye wathinjwo no mwaka wikwo mazoezi a must tondu joint yaga gwikithio mazoezi na dawa cia kunyihanyihia wibo na ruo then joint ituika stiff koguo riu ucio no mwaka acoke thibitari arorwo ndio yekitwo ri no tugerie gukunjura na no mwaka thithie ta heo dawa kome. Yes. Niguo ndagitari agerie gukunjura kuguru ku no mwaka one ndagitari wa mahindi must niguo amenyeke kana ni kuhota gukunjurwo. Okay. Yes. Nyama white meat no wagweta red meat ru twarigwa tiriri turieke naki ngurwa ni red meat ngurwe ti red meat ngurwe ti red meat ona ya gucina ngurwe ti red meat. Okay, sawa. Ni kigatura na debate ino ndagitari yaregire gutuika ni yagia na kio ni tondu othe mauga ni red angi makauga ni white. Ngurwe ni white meat ta nguku tondu white meat hena nguku hena fish indo ta icio. Yes. Yes. Ona king'ang'i ni white meat. Haya hari mundu rauga atiriri right na umangwa na mgongo ndaikarire ndege-ini ihinda inene muno ndakoma uriri ni njiguaga ruo ucio ni nyawira ucio aroria thina wake wa mugongo ngikwatia ndina kiuria maguru makwa makoragwo mekunjite matikunjukaga thina niki ona mugongo ni wainamire ciuria igiri kia mbere ni na umangwa na mgongo aikarire ndege-ini ihinda iraya. Yes. No cio nginake akauga maguru make matikunjukaga na mugongo naguo no uturaga ati no inamire riu wa mbere na ngwiciria nikio twanjire githomo giki ni tukwenda tuthomithia andu muno every day tondu ni njanjiriirie kuga ati arthritis yanjagia na ruo
kuiba yes kuremwo ni kuhuthira joint ni twaigua uguo koguo ni kumin niguo diagnosis icio wega no mwaka mundu athie thibitari acemanie na ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ niguo akirorwo akimenyeke niki tondu already kuonania agikorwo mugongo ni urainama hau hena thina ni kuonania hau hena thina thina uria only ungionekana thibitari maybe ahurwo mbica athimo ithimi na kĩ niguo akimenyeke uyu nake wa guthii na ndege no it's equals to normal ungeikara thi muno mundu hi ni okagira agituragwo ni mugongo kana maguru kana joints koguo ni almost normal no riu ungikorwo ni undu wa kawaida ati ona utaikarite ndege-ini kana uikarite giti-ini ni uraithie na ni uraturwo then ni ukubatara kurorwo ni ndagitari thikiriria giki ndina kiuria maguru makwa makoragwo maguru makwa mathiaga uguo makahiuha oro uguo toria ndagitari niki ndagitari mundu kuhiuha maguru nginya ndungihumbira ni thina uriku ucio ni njamba ya matanya wa matanya wi mwega ndagitari na muthekerera ni uria aratariria uria maguru makamahiuhite ina kamaruta mirengeti-ini utukonigetha mahurwo ni maragaja makahurwo ni kayo na ndari undu egwikite ndeguthiite muno na maguru kana acha ndathiite na maguru no kuigirira eigirira ahumbira mambia kuhiuha tukubatara kumuria ciuria ciganona niguo tuhote kumeha diagnosis ya maguru maraturani I mean marage urugari niki hau hena ciuria nyingi kubatara 1 to 1 nikiriria nimekuwa na arthritis daktari currently natumia knee supporters no ndio na ruo kira kingituma niki muthikiriria ritwa ndanauga goko matinda makiandika maritwa mauga ndagitari ni uramamenya arauga ni uramumenya ni sawa wa kuhuthira knee brace ni kuonania ena ruo na hihi joint yo yake ni airu I'm assuming most likely hau ena thina ndio yana miaka igana ndio kadi aroretwo ndio no as prescribed knee brace so ni kuvatara still ukonsultwo ono ihurwo mbica kana kungikorwo na thina wa mikiga then tuhure MRI kana ki tondu hau hena thina akone aratuhuthira immobilizer thekio kitobe twikiri hanini muthikiriria twina ndagitari Felix muthenya wa muthi kuma kuria St Peters Orthopedic tukiaria nake kitobe twikirie tugicokereria tuke turikirie direct ino egie mahindi maundu ni maingi muno mathina ni maingi muno ona hari mundu ngirona urageithia nyokabi ati arauga ati mundu ucio wako Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe niwendete micemanio muno. Ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikire nake, ici iratungithania marori goko kuma ngoko na ngoko. Ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-ini no ciumia ithatu nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciurite guku gwakwa oi na ngugika ati aru makirehe nginya guku gwakwa wikinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1 aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Maya mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Right.
Wihanda thaa ithatũ ĩrĩa yatigaria ndagĩka 15 hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira na marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ mwĩrĩ wa baba mũtheru Francis ũmũthĩ nĩguo ũrarutwo gĩikaro-inĩ gĩake kũrĩa arakuĩrĩire na gũthamĩrio kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica nĩguo etĩkia gathoreki na abatĩrĩ makorwo makĩmũhe gĩtĩo kĩao kĩa mũthia. Aikaria kũrĩa wodi ya Kangai Mwea Kĩrĩnyaga gũtetia hathara ya gũcokereria kwa njohi cia ndũgũgio iria maraiga nĩ imatwarĩte hathara nene na thirikari gũthingatwo ĩnyitĩrĩre na kũhũra njeki biacara nini matũũra-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 13 rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ o haha tũkĩaria na ndagĩtarĩ Felix Nyokabi nĩwe ũgũthiaga na mbere na kũria ciũria no tũtanacokereria kũria ciũria rĩ reke twambe tũrore maũndũ megiĩ Syngenta harĩ ndawa ĩtagwo Ampligo ĩkoragwo ĩrĩ ndawa ya kana mũrĩmi wa nyanya agitĩra nyanya ciaku kumana na gũthũkangio nĩ tũtambi ta Absoluta, thrips na whiteflies. Ũkĩhũthĩra Ampligo na ithimi cia 10 ml harĩ maĩ rita 20. Ampligo ĩtigagĩra nyanya ciaku kumana na tũtambi tũrĩa tũgucagia na gũtanuka mĩmera yaku. Cokera kuhuhira dawa ya Ampligo thutha wa thikũ 7 kũringana na ũrĩa tũtambi tũigana. Mũrĩmi nĩ ũrutaga wĩra mwega kũrĩ bũrũri. Rĩu kĩreke Syngenta gũteithĩrĩria harĩ kũgitĩra wĩra waku mũnene na mwega na wongerere magetha maku ũkĩhũthĩra dawa ya Ampligo kuma Syngenta kũhukia tũtambi. Ũhoro makĩria nĩ 0725 55 44 16. Kĩũria kĩaku ithiĩ ciũria nĩ ciũkĩte ndagĩtarĩ. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, njĩtagwo Nyambura ndĩ na thĩna wa maru kũimba na nĩ thecagwo mahinda makahĩngĩcana mahĩndĩ makahĩngĩcana. Nyambura au no mwaka hakorwo na gathĩna gakorwo nĩ ũrathecwo nĩ kuonania hau ena gathĩna ka joint na especially kokorwo nĩ harĩa maru-inĩ. Koguo no ngũrie na gĩtĩo ũthiĩ wone ndagĩtarĩ nĩguo ũrorwo akũrangie ciũria either ũhũrwo mbica nĩguo kuonekana ndiũĩ na mĩaka igana. No akorwo wĩna over 50 then nĩ kuonania hau no akorwo na thĩna wa joint na no nyende ũthiĩ wonwo. What is the main factor that contribute a person, especially mũndũ mũnini, gũkorwo na persistent lower back pain? Ndiũĩ mũndũ mũnini nĩ mĩaka igana ĩyo. Ndiũĩ ekaga atĩa, no wa mĩthako kana no wa kĩ. Ndiũĩ kana nĩ aroretwo nĩ ndagĩtarĩ. No nĩ kuonania angĩkorwo ena thĩna wa mũgongo tondũ mathĩna ma mĩgongo mekuo na no makoragwo na gĩtũmi especially ruo. Mũno nĩ ũkaga na wĩra ũrĩa mũndũ araruta kana wana mĩrimũ ĩno ĩngĩ ta TB kana infection. Yes. Na yoyo ũngĩ ũrauga kiwiko changu cha mkono wa kulia arauga wa kulia arauga kina thĩna ngũcia nĩ kiwiko ni elbow. Yes. Elbow. Na kauga ati kwanza wakati wa usiku. Yes. Ndakauga ni aibete hanini tari kwa ihinda rĩrĩ aretwo Janet Yeruiru. Janet we mwega. Kiwiko twaigani elbow nĩ kĩgokora. Angĩkorwo nĩ kĩimbu then tũkĩanjĩrĩria nĩ tugire ũhoro wa arthritis. Ati arthritis ciũkanagia na ruo kũimba
kana kuremwo ni kuhuthira joint yo koguo ni kuonania hau akone haibu then hena thina goti kuguthwo ha guthitwo then hena thina na arabatara still kurorwo athie hurwo bica kana githimi kingi niguo hamenyeke niki yes he mundu ngiuretwo Jane nduragwo ni ciara tumarungo twakwa tuothe ciara cia maguru ikagonyoka gwa ndagika kuganda bila sababu na ruo ndihotaga gukama ni kiara kina ruo na mugongo. Jane we mwega agikorwo wina ruo joint-ini ruo ni twacokera maita maingi biu twiga ni one of the signs cia joint arthritis na ki koguo agikorwo ni ugiaga urugari ni uturagwo then kuonania hau hena thina na still ona no gwa device uthie kwi ndagitari as soon as possible niguo tondu arthritis no imenyekire na githimi na muno ni x-ray na ki na ithimi cingi yes na ciuria ukoragio ciuria ni ndagitari yes hihi ni tondu wa mundu wa korwo agiuka tha ici turaria na ndagitari uhoro wa arthritis uhoro wa mahindi na ni twakorwo tukiri na ciuria anyingi muno mundu rauga atiriri riria wathie ugathimwo ukerwo bica sawa no we wina ruo rwa marungo ni kuri njira ingi hihi ingihuthika ya kudetermine mundu wina thina uriku oria touga arthritis ni imenyekaga na githimi kana uria mundu araigua na rimwe joint ni cikoragwo na kindu twitaga spasms ndio tungimitaga na gikuru spasms koguo agikorwo mundu ni athia hurwo bica akerwo bica ni njega then ekubatara riu akorwo ni ruo no mwaka athondekwo ruo ruu ruthire akorwo ni kuimba kwa joint mundu athondekwo uimbo cio thire na mithondekere ni miingi kwina dawa kwina mazoezi na therapy iria ingi koguo still hari ona alternative yes. Hello daktari, nilipata accident na bike na nikakuwa diagnosed na tibia fracture major involving medial plateau alafu akauga nilifanyiwa surgery lakini mguu haibend kabisa tu 120 degrees inafika 70 niki kingikorwo gikyo na igeka ate hata with rigorous physios ndire ndirahota gukinya haria ho nake ongeuga nie ndekirwo surgery kuguru gwakwa riu ni gukuhi na inji ithathatu thutha wa surgery ni kuri undu ingika thank you muno ucio wa mbere kana reke nyambe njokie gia keri wa mbere ni gukuringana na extent ya injury yaku tondu agikorwo ya injury yari nene maybe surgery yo ni ya hindi riorire part of the bone ko twika kuguru ni gwakuhira no solution iho ucio no atucarie no acarie ndagitari niguo amuone undu twikaga tukaraihia kuguru kuu yes okay uyo wa keri ni accident ya bike ya meta medial yes media plateau tibia medial plateau yes no nyende kumenya wekirwo surgery ku tondu wekwo surgery horia njugire to surgery tu masha surgery ni ifuatagwo ni maundu maingi dawa mazoezi na mazoezi mari oreka ni mundu uthomeire wira ucio physiotherapist koguo hau no mwaka turore muno ona kuri andu barathi no mwaka wirore muno urore muno no menye andu acio ni a mathomeire ki niguo tondu to mazoezi to mazoezi tondu kuguru kuu ni kwagerirwe ni gukorwo ugikuja 90 degrees yes mugongo wakwa naguo ndaringirwo ni muti ngithie Kenyatta na ngirigitwo no reke ngwire nduraga toro ona ndiumaga ni tondu wa ruo kuma ngingo nginya kuria maguru-ini muthikiriria ni kuonania hau hari ona thina na andu ayo no gutiga treatment tondu mathina mamwe ningi ni makoragwo me prolonged na treatment ti
tokuheo dawa togwikwo mazoezi ni kuri treatment igicibataraga follow up ona ya miaka na miaka koguo no ngwa advice muthikiriria ndukanoge coka kwi ndagitari akurore ringi na akurore ringi yes ndino arauga ena miaka 14 peke yake no ni hari thauti kuguru gwake akinyukia kurutaga riu aroria atiriri no gukorwo kukiambiriria thina muthikiriria we mwega ndiwe kana ni kuratura kana no thauti tondu ukigwa kwina thauti arauga mimi wakati natembea ama na keti yakagigwa wagabaka no ukorwo gutari na thina no ukorwo kwina thina no gukorwo gutari na thina no gukorwo na thina aikare akimenyaga uguo no niguo kucokia kiuria kiwega the best ni kuthii kwi ndagitari wa mahindi niguo arorwo kana kwina thina yes okay hari mundu roria hihi mungionekana kuna no uture na ndagika nini ni mugakorwo na mwina ngwataniro ya medical camp twina medical camp kuria Kawangware yes kwa DC na ni tugakorwo tugithondeka mahindi mahindi maitho magego kuria Kawangware kwa DC ni muthenya wa Saturday wa 26 yes wiki ino yes na muthikiriria andu megwitwo St Peters Orthopedic marigwataniro na Radio Citizen ni magakorwo hau mweri 26 kana tariki 26 mweri uyu wa kana magithi na mbere na guthondeka maundu macio waigua uguo ngenda gugacemania na ndagitari Felix no ucemanie nake uguo wauga ni haria Kawangware kwa DC niho mugakorwo mukambia ta thaa cigana tukanjiria thaa 2 thaa 2 cia rucini kuri mundu roria atiriri angenda gukuona hihi namba yaku ya office ni wega umahe nigetha makeigwe ni 0722 38 6292 okay 0722386292 yes yo no namba yaku alright muthikiriria ungienda gucarania na ndagitari Felix no mwarie nake SMS nyoka fini ndona ni wacio na ni nyingi ina ngwigiciria andu aingi marauga mbica mathi mahurwo cio magacie sawa ari mundu ungiruga ni aturirwo ni twara ati is painkiller a solution for low back pain na njira nguhi yes no toyo kina maundu mangi yes okay na muno mazoezi yes ndekirwo surgery ya kero na ngikirwo cuma ino ni ukuonete tutikurorete ndekirwo surgery ya kero na ngikirwo cuma riu ni wiki igiri ni njagirira ni gukunja kuguru dio uria ndagitari waku mwaririe nake tondu ni agirwo gucoka niguo wikithio mazoezi woni uria wagirwo gwika na uria utagirwo gwika yes ukuragia kiwiko ni ha ni wrist angalia hapa tafadhali kutoka kwa mwalimu anayeitwa Google anasema kiwiko amesema ni elbow kiwiko ni haha kana ni haha arauga mwalimu wa Swahili ndo nakiwa we ni mwalimu wa Githwairi no na yole mwalimu uyu ungitororaga guku wa Swahili detected ona one hitagia by the way ne hitagio na uguo mwalimu wa Githwairi ri kiwiko cha mkono kiwiko fatane sehemu ya mwili no nginya tutinge bis quote bauro tugukorwo twi handu horu mwalimu ugo nake mwalimu uyu ni toko googlete turonithine ni toko rigitwo kiwiko cha mkono ni direcia ni anyway watuika ni elbow elbow in Swahili arengoria mestagie ona yeye ngedatha riu rino na tukwerete elbow ni kiwiko basi mwalimu no wega mwalimu okay Swahili wakati mlikuwa mnasomesha kiwiko kilikuwa hikio sahi kiwiko ni hiki na muradi kinauma thank you bro ndagitari Felix tumana ndagitari Felix Kaguya kuma kuria St Peters Orthopedic ni magakorwo haria hegwitwo Kawangware kwa DC tariki 26 mena Radio Citizen magithi na mbere na kurigita andu uguo wagicoka kuria ugeithia andu muno and twagicokia ngatho asante sana alright thank you very much muthikirire reke twambere utwikire tuthomerwo mohoro na njira iria tugaga ni njira ndaya kuma hauru tucoke tucemanie nawe mathaini ma thaa
inya cia rucini tukirikiria uguo karibu sana o haria ungikorwo ri reke tuikara nawe mathaini maya nginya thaa icio ingi tukirikiria o wega uguo karibu sana muthikiriria muheo maina ni arikitie gukinya nigetha tuthomera maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi mathaa tukiririkanio ni Equity Bank. Ni urabatara kuiga mbeca thiini wa account ya Equity ihinda o riothe. Deposit na ihenya no huthu makiria na Equity Cash Deposit Machines. Kwina makiria ma machine igana rimwe cia Cash Deposit Machines kana CDMs guothe bururi-ini. Koguo no deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya utegutangika mathaa o mothe kuri muthenya kana utuku. Ririkana ati mbeca ici no ucione hau account-ini. Equity, you are listening caring partner. Inoro Oroshine. Mwiri wa Fafa Mutheru Francis umuthi niguo arathamirio kanitha-ini wa St Peter's Basilica muciĩ-inĩ wa Vatican. Wendia no nyui wa njohi cia ndugugi uri gucokereria na nditi nene kuria mwena wa Kangai Kirinyaga, andu eri makiura maitho na thirikari riu ni uritio ihure njeki ahuri biacara gikiro gia thi niguo kwarahura wonjoria kuria matura-ini. Ni uhoro withoni muno twete thigari citu tukamatwara mathi makaige ugitiri bururi wa Haiti na guku gwitu Kenya andu no kuninana maraninana thiini wa Kangai wadi njobi ni koretwo kirugana oingi muno na ni koretwo kinyuwa muno nginya athuri maitu makerigwa athuri maitu ni mariganirwo nginyagia kana ciana ni igiagwa athuri maitu ni mariganirwo orere ni ukomagwa turaimire uici wa nguku turathie uici wa mburi na riu ni hakinyete handu maingira kwa mutumia wa ndigwa na maruta ng'ombe igiri na mathie na macithinjira makinya ta 10 matiga ithanwa hau maratiga mikanda na maratiga muting'oe wa ng'ombe. Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa ithatu uri muciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ni ndakunyita ũgeni ringi metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie mohoro ma ithaa riri kuma guku Communication Center njitagwo Muhia wa Maina. Twambĩrĩrie kuria Vatican kuria makiri maetikia kanitha wa Gathoreki riu mambĩrĩirie gukinya muciĩ-inĩ wa Vatican meharĩria-inĩ ma igongona ria mathiko ma Fafa Mutheru Francis. Etikia acio marathie makuite mahua angi mitharaba hamwe na mishuma na ningi magitabanagia mahoya. No muthi niguo mwiri wa Francis urarutwo giikaro-ini giake gia Santa Marta kuria arahurukiire na ucoke werekerio ginyagia kanitha-ini wa St Peter's Basilica. Atungatiri hamwe na etikia megukorwo na ihinda ria thikũ ithatu kuheana iteo ciao cia muthia kuri Pope ginyagia muthenya wa Jumamothi rucini hindi ria igongona ria kumuthika rigatabanio. Na kwa guku bururi-ini arumiriria kanitha wa St Joseph the Waka kuria mwena wa Kangemi Nairobi na kuria Pope acerete kuri mweri-ini wa 11 mwaka wa 2015 ni mamuririkanite na njira ya mwanya. Mwandiki witu Sam Njuguna ni arahinyia uhoro uyu. Magana ma etikia a kanitha Gatoreki thiini wa thi marambĩrĩria mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa Baba Mutheru Francis na kũmwe gĩtĩo kĩa mũthia. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ ciũkĩte. Mwĩrĩ wake na ũrĩa ũhumbĩtwo na matonyo make ma ũthĩnjĩri ma rangi mũtune ũrerekerio kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica kũrĩa mũingĩ ũkũgĩa na kanya kau ga kũmuona. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa St Mary's Major o kũu mũciĩ-inĩ wa Vatican na kũrĩa arĩ nĩkuo akahurũkio hakuhĩ na ihoero rĩa Pauline Chapel. Etikia mekũgomanĩte magĩthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa mũtigaire Baba Mutheru. Cardinal Pietro Parolin agĩtongoria etikia mahoya-inĩ macio. Gũkũ bũrũri-inĩ nakuo Akristiano a kanitha Gatoreki mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ macaka-inĩ maya, amwe ona makĩririkana icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2015 kanitha-inĩ wa St Joseph the Waka Kangemi gũkũ Nairobi, kũrĩa Pope Francis acerire hĩndĩ
icera riake guku Kenya etekia mari na karogano ka mwanya ka uria mamuonire makiya kanya ga kwamukira kirathimo na riu no kugana maragana maria mararirikana uyu ari ni Margaret Njoroge mwitikia wa kanitha uyu na tukigwa twakenana ni twayukirie uhoro ucio na njira ya njega biu na nyite ta Margaret hindi yo ngiuga no nginya onani kanya gaka ndakona thini wa itura riria njikaraga no nginya hote gukinyaho na ni maundu ari undu muhuthu tondu gukinya guku ingire nyumba no ona angikorwo wari muciriki wa guku ndungiahotire tuge ni bahati tu ni ndonire tigiti wa kuingira guku ticket na ngihota kuona kanya ga gutonya thiini ndakwire mwana wakwa ari wa miaka 4 na ngiuga ni nguingira nake. Njoroge akiuga mwari uria wari wa miaka 4 hindi iyo amutamburukirie baba mutheru akihituka nake gia kanya ga kurathimwo na tondu nie mwana wakwa ndaonete munyaka wa gukorwo haria mwe wa aria mararathimwo ri nie ndanyitire wakwa haha na ngieterera baba mutheru akiuma haria ngitamburukia moko makwa nyitete mwana wakwa kairitu gakwa getagwo Judy Njoroge na ni baba mutheru ni agakinyeire muthi wa juma mothi ukite nirio baba mutheru Francis akahurukio kihiri kia atongoria thiini wa thi na magana ma etikia magitanyo gugekinyia igongona-ini riu. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kangemi guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Ihinda-inĩ riu namo mehariria ma guthika baba mutheru Francis no marathie na mbere magikinyanagirio kuria mucini wa Vatican. Francis akahurukio muthenya wa Jumamothi ya kiumia giki kanitha-ini wa St Mary's Major Basilica mugaru na Pope aria manakua hau kabere aria mathikagwo keheri-ini ga kanitha wa St Peter's Basilica na atongoria mabururi ngurani thiini wa thi oro hamwe na thamaki ni mathiete na mbere makirutaga ndumiriri ciao makiuga ni magekinya igongona-ini riu ria kumugira uhoro hamwe nao ni mutongoria wa thirikari ya America Donald Trump, murune wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer na President wa bururi wa Brazil kuria kurietikia reingi muno wa kanitha wa gathoreki thi yothe. Mutongoria wao ari Luis Inacio Lula da Silva. Pope arahurukire thutha gutorio ni murimu wa gukua ciega kana stroke na ni mathaa 24 thutha wake gutongoria mitha ya kuririkana kuriuka kwa muhonokia Yesu Kristo iria yari kanitha-ini wa St Peter's Basilica kuria mucini wa Vatican. Ni arakoretwo agomeirwo ni moritu mogima wa mwiri thutha wa kuhatiririo muno ni pneumonia iria acungiriire akome thibitari ciumia 5 kirumaniririo. Tukihunduka guku bururi-ini tuguthie kuria mwena wa Naikuru kuria family imwe itura-ini ria Gituamba riria riri ward-ini ya Kiamaina gicigo-ini bunge kia Bahati irakaira kihoto kia mwendwa wao uria uroragirwo ni Kinae Peter Mwangi aratungirio njuragano yo thutha kuhurwo rithathi athiete mihang'o ya guthogora mahiu kuria Marigat kaunti-ini ya Baringo na riu andu a nyumba yake hamwe na arata ni moritie thirikari ikirire ugitiri wa Kenya na njira nginyaniru makiruta mahitia ikinya ria gutumwo gwa thigari 700 cia Kenya igacokie thayu bururi-ini wa kuraya wa Haiti. Robert Wamaina kuma mucini wa Naikuru na riboti ino ya kiha. Thabari ya Peter Mwangi wa King'ori yerekeire thoko-ini ya mahiu ya Nginyani kaunti-ini ya Baringo kugura mburi cia guthinja ndina kinyanira. Amu matanya make makumathira family yake maramurikirie nduma-ini ya giku thutha wake gutharikirwo ni Kinae na kuhurwo rithathi na macungiriro uturo wake urakinya muthia. Turaranirie nake mathaa ma thaa 1 rucini na aranjira me Marigat metereire security nigetha ma escort ndaigire-ini hau ni ndiramuhurire thimu ingi ya kumurikana ni akinyire ndanamiamukira ndiranjiri kuhurirwo thimu ni aratake ndirerwo ni arathwo no matiraumukanagia ni atia kwahanika. Kenya ndi kuri kundu kwendagio mburi ni kuri thoko cia mburi makinya haria makinya ri makaingĩrio amwe ni escort ngari iria irari mbere ni iraingĩrire na cio mwana ici iramaumirira maranatheire murango-ini wa mwena wa conductor niho wakiti arahuriirwo rithathi ya kuguru na
arakuire ni kubiridi. Peter Mwangi ni gatagati-ini ka andu atatu aria matharikirwo muthenya wa iyo na makiuragwo ni ekina yaya kuria thutha wa icera mucini gwake itura-ini ria Gituamba wodi-ini ya Kiamaina guku Bahati na Ikuru. Njemanitie nao mundu thutha wongi ahurite ruthi ya njeki na uria waraniria nake araina mura uthio na goita maithori maruo makiririkana mwendwa wao arakwiriire moko-ini ma ekina akimamathira bururi-ini uri na mbutu cia kuigana cio rangiri. Ni horo withoni muno twete thigari citu tukamatwara mathi makaige ugitiri bururi wa Haiti na guku gwitu Kenya andu no kuninana maraninana kuria andu mathiaga gucariria gia kuria kana kundu guothe kuria matura-ini kuria andu mararutira wira security ni agirirwo ni gukorwo ijige na njira iria njega. Ahuri a biacara aria njemanitie nao kuma mwena wa Marigat kaunti-ini ya Baringo makiuga ni giconoko kinene makiria kuri thirikari gutura ihuraga githuri ciigie kugacirithio kwa ugitiri kaunti-ini cia Baringo na iria ingi ikoretwo na tharikira cia wici wa mahio kuona thakame ya Kenya mari mawira-ini mao no irathie na mbere na kwanangwo ni njirungi ciigwatirwo ni ekina mugaro wa watho thiini wa itoka cia bururi uyu. Mimi ninaona kwamba hii vita ya leo ambayo watu wafanya biashara wameatakiwa ni strategy tofauti sana na ile ya cattle rustling. Imekuwa tu ni wametarget wana biashara wenye wanaenda huko ambayo ni very innocent na wachachukua kitu ya mtu wajaiba ng'ombe ya mtu. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Gituamba Kiamaina gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro muciĩ gwatu ginotana twerekere Kirinyaga riu kuria aikari a wodi ya Kangai iria ri gicigo-ini mbunge kia Mwea maramenereria gucokereria kwa njohi cia gikuo na nditi nene makaya mao magiuka riri andu eri maratangikirwo thibitari-ini wa Kirugoya thutha kunywa njohi cia ndogogio na marate uhoti wa kuona. Mweri-ini wa keri mwaka muthiru andu matanyihiire 20 ni matoririo ni njohi cia gikuo itura-ini riu ria Kangai na muingi uramenereria honge cia ugitiri ukiuga ni igondereire wira-ini. Johnson Muriithi niwe aramurika uhoro uyu. Ubu ndori thirikari ira ikunda gikeno bandu bagutire magiakira andu thibitari ithu andu makanga ino twiti mosari tondu wa njovi kindu kia mbere njovi kanga igacagwo kuminga to njovi ni yacokire. Undu wa keri ndarora miri ya andu aya ni maroneka miri ya wetire na binya koguo na mundu agithie kunywa kanyamu karia aranywa ni akoragwe na kanyamunda niguo kiria anywa akabota kumireria. Uyu areta MCA witu ni atire kuga athuri maitu marakua ni ng'aragu ona ni athamire guku agitutiga. Nikaria wandi ya Kangai thiini wa gicigo kia umbunge kia Mwea makimenereria gucokereria kwa njovi njuragani thutha wa andu athatu muthenya wira gutwarwo thibitari matekuigua guku andu eri kuivinda riri mari thibitari-ini ya Kirugoya ni mwakirekererio voine kuinuka mucii. Ritwa Peter Jeffrey Somba na ni vice chairman wa kanitha wa Holy Family Hathari Kangai ndaikia ni kwaria oro wa njogire to oro wa Jambo no ni gwenda kuongera njuga party from Jambo njovi cia makavo area Kathiga kuma okura Rami guikoronyia marua gutire mucii utana njovi ya makavo na thengi ukorwo mbutu yo gitirire na guoya munene ya gukorwo ekereria ndeto eno mwingi wa itura riri ni ugite njovi no njuragani ikoretwo igithondekerwo mwena wa Marura na gucoka gukorwo ekiururio thiini wa matura mothe na muthenya wira andu aria maronekanire gukorwo makinyitwo ni mutino uyu marumite thiini wa location ya Kathiga. Arito makonje to Frederick Muthie tarigo ni ani kwa komete abogo arero atiri moru mitho na njovi ni rathondekerwo guku Marura nereto Jambo kurikona kanjovi eruma musinga 150 thiini wa Kangai wandi njovi ni koretwo kirugwa na oingi muno na ni koretwo kinyuwa muno nginya athuri maitu makerigwa athuri maitu ni mariganirwo nginyagia kana ciana ni igiagwa athuri maitu ni mariganirwo orere ni ukomagwa atonine no njovi ino wathigo thigari iria ci Kangai nicio ciambere kunywa njovi nyuaga ikethugamira thigari nyuaga njovi ikerigwa na matebeaga mbeca nyingi mariagwo ciringi 500. Nindirakumithia na njira nene giko giki gia gukoragwo ati bingo ciothe maundu megie njovi maregeka thiini wa itura riri ria Kangai na gutii undu borithi itaramenya urikana mwaka muthiru kwagire kisanga gia njovi etagwa California kisanga kino kienda kubanta kienda gutokora ringi thiini wa Kangai wa na mara maranyuite njovi rune yambagiriria gukorwo ikinyuo mathaine ma kiroko ria marakorerwo makireto thibitari wa Karie matiriiguaga nginyagia rukuru kiuneka umagia barwa asobya katunya ogana bina wenga dirego virinda tukaberinda au naomba au ya de kono ya de oende como ya de ando ni magego anja
Muthuri wakwa ni brother yake. Wewe ni mongi. Iribotri Noro FM kuma thiini wa itura iria Karie wa Ndino ya Kangai mwe ya kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa no aikari itura rĩa Nyamathĩ rĩrĩa rĩrĩ ward-inĩ ya Hell's Gate rĩu magithĩtio thayũ nĩ mbatoni ya icia mahiũ maraiga ciĩko ici iratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekina arĩa marahithũkĩra mĩciĩ yao na magacoka gwĩthara na ndũru cia mbũri na ng'ombe iria mathĩnjagĩra gũkuhĩ na cikaro ciao magathora nyama na gũthiĩ gũciendia kũndũ gũtoĩkaine. Rĩu nĩ makaire honge cia ũgitĩri mwena ũcio ciarahũke na ing'ethanĩre na ekwĩrwo acio tũrĩa tũramenyithio nĩ Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Kũringana na aikari arĩa marĩtie na ceceni ya Inoro FM, makaya mao meheririe o ũrĩa wĩici ũyũ naguo ũrehĩrĩria na marauga aici aya marĩkia kũiya marathĩnjĩra matĩna manini kuma harĩa maciĩra. Ndine ngĩkua mbia cia mbere, ngĩkua gacaũ kanini na no wega tondũ Ngai nĩandeithirie na ngĩgũra ga kerĩ. Nĩ aciara nĩ ndanjikwendia kauna rĩ hote gwĩteithia nĩ karandeithĩtie mũno. In fact ng'ombe nĩ irathire cicierĩ ĩno ĩnjiĩire nayo ĩno ĩngĩ rĩ nĩ hĩndĩ ĩna ihu ona ndarĩ nyambie gũkama mweri ũyũ. Rĩu nĩ ndatigwo ndirĩ kĩndũ ndirĩ nĩ atĩa ndirĩ mũndũ ũngĩingĩrĩrĩra nĩarĩkia gũthiĩ gũcoka ndutire tũciana kĩndũ gĩa kũrĩa. Na rĩu rĩ nĩ tũrigĩtwo tũgũikara atĩa gũkũ no nĩ atĩ nĩ twaigua tũtigũkira rĩngĩ. Tũraimire ũici wa ngũkũ, tũrathiĩ ũici wa mbũri, tũrathiĩ wa bunda. Niĩ ndĩ wa mbere kũiywo bunda igĩrĩ ngacicaria kinya ndĩya ikaga na rĩu nĩ hakinyĩte handũ maingĩra kwa mũtumia wa ndigwa na maruta ng'ombe igĩrĩ na mathiĩ na macithĩnjĩra makinya ta 10 matiga ithanwa hau maratiga mĩkanda na maratiga mũting'oe wa ng'ombe. Marauga wĩici ũyũ no ũkundere, maobitha a borithi mangĩongerera mĩriũngo ya ũtukũ magĩtanya nĩ mekũhota gũikia ngono ekwĩrwo acio. Area ĩno nĩ tũrahoyo no ngoro no cibu mamenye itũra rĩrĩ na wĩici mũingĩ mũno. Nĩ kũraiywo nyũmba, nĩ kũraiywo ngũkũ na nĩ kũraiywo ona mbũri na ihinda rĩrĩ mĩciĩ mĩingĩ ona nĩ ratuo ona mũthenya andũ mathiĩte rwĩmbo na kanitha. Na twende thigari iria igũkũ tondũ ikuo ciĩkĩre batũrũ na ikorwo thigari iragĩkuo tondũ ikuo rĩ tukanja mobute magũrũ ikonia na thĩna wothe ũkĩte tũgũkũrora tĩ thitima twakĩũria atĩrĩrĩ thitima tũkona na igumĩte harĩa ribari. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre o kũrĩa mwena wa Rware na thirikari nĩ thingatĩtwo hũre njekia hũri biacara gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo kwarahũra wonjoria matũũra-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho wa kũramata biacara nini. Gĩikaro gĩkĩ kĩratabarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gĩkĩrehe hamwe onjoria na nyiti itemi kuma icigo ngũrani cia gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ. Riboti ya Theuri wa Mbogo tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto rĩu nĩ auhĩte aigithia kuma bũrũri-inĩ wa China mahĩmbĩrie rĩtana rĩa gũka gũkũ Kenya maigithĩrie kuo. Ruto raiga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya kũigithia honge-inĩ cia iganda oro hamwe na kũhũra njeki rũhonge rwa kũgũra magetha ma kuma mĩgũnda-inĩ. Aheanire ũhoro ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Beijing gĩikaro-inĩ na ahũri biacara kuma kũrĩa China. I invite Chinese investors to explore a wide array of opportunities and priority sectors in Kenya that are ripe with opportunity. From manufacturing, we offer promising prospects ranging from textiles and pharmaceuticals to electric mobility and construction materials, all supported by Kenya's expanding industrial base. In agriculture and agro-processing, where our rich agricultural base offers a double-digit return on investment, our ICT and BPO sector, housing and construction, tourism, creative economy, mining, and blue economy are other sectors that have wide-ranging opportunities for investment. Merio ya Ruto kuma o kũrĩa Beijing ĩtũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgomane wona cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Juma ĩno ya tarĩki 25 mweri ũtũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataramu. Na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG CDF Hall Githurai 44. Na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na shua gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance Pair nĩ ciringi 10. Wemenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Uyu mũtũrĩre ũritũhire mũndũ aratinda haicĩtie cukari nĩ stoko kũnyiha, mwana nĩ arenda bithi, ndirĩ ndĩrarĩha nyũmba, rĩu mangwambĩrĩria nakũ? Mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria, kĩhonia ndĩna kĩo kĩrĩkũ? Cerera Eden Bridge Capital Limited ũheo ngombo cia biacara. No ũndũ mwega nĩ atĩ mena honge 15 guothe bũrũri-inĩ. Eden Bridge Capital Limited nĩ maraheana ngombo na njoherera cia gĩcunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri a biacara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Nĩ tũrakũhe ngombo cia biacara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamũkĩre gwa kahinda gatakĩrĩte mathaa 6. Na ningĩ twĩna nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba, hũra *237#. Eden Bridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgakinyanĩria mabataro maku. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ciara oina matorandoto yuko ciare ciaka ciakumire nako muthuri mugima ndeinagĩra kanua ithege akana getigo uthonio gethio serere wa maitũ ũgĩ wa kũrĩ na igesa muthuri mugima tuĩte kĩhũngũio arĩa marendana ndĩwe menyaga mendaine na magĩtigana tũmenyaga nawe tuma kanua mũriũ wĩ mũnjethio ta nyona nĩ ũkaheo iraire no gatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩ ũrugarĩ wa thĩ no rĩkagia na heho. Baba nĩ atũcabithagia mũciĩ ũrĩ na kĩimba ndwagaga maithori andũ rika rĩaku maroiga oho kĩremba kurĩki cia kanua cinyitwo nĩ ũthingu wathimĩrwo ibuti nĩ ngoma rĩgũcambithie itiere gĩcinga ĩcinaga guothe serere wa maitũ na ndũrĩ wagwo na ngoi kĩrimũ gĩa gwĩtua gĩthomithio nĩ thĩ tuma kanua mũriũ wĩ mũnjethio ta nyona nĩ ũkaheo iraire no gatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩ ũrugarĩ wa thĩ no rĩkagia na heho.
rĩtiarĩ gaci no thiri cia rũme nĩ woimbũrĩire aka ndoiga ngĩgwĩthambe makwo kinyage mahora na ũngue wega ciakwa tikĩtheri Oliumeria thoko nĩ akarĩrĩtha thita wohwo matharara ĩtarogia rĩa tene matharara maga ũgaragario na mwatũ ndũngĩre manyongo nore metigana tuma kanua mũriũ mũnjathi ũtanyona nĩ ũkaheo iraire no gatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huo cia ngoma nĩ ũrugarĩ wa thĩ no rĩkagia na heho tumakanua ruboro-inĩ nĩ Joseph Kariuki wa Kĩarũtara ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na ndiũĩ kana nĩ wĩbangĩte ũrĩa ũkũhota gũkorwo gĩikara wega maũndũ-inĩ maku mbura nĩ ĩrĩkĩtie kũringa thĩ andũ mahande mĩtĩ ya matunda andũ mahande mĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩta mĩnyua maĩ kana hande mũtĩ o ũrĩa tugaga nĩ mũtĩ wa kĩmerera mbegũ ciĩkuo rĩu Nde handu hakuhanda ndirigite anga nĩ ngwambata na hau hande mundu wahandagira etagwo Mose nguthio haria Kakuzi ngure yakwa nyambate nayo haria Nyandaro netha 3:26 umuthi ni muthenya wa Wednesday na hii ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩ wĩna mweke wa gũkorwo kĩingira mbeca-inĩ Ehi ni umenyete thiri ya kuigirira ni patapata.com Riu tukureheire patapata.com Njagirithia makiria tukureheire maundu maingi mega mararũmbũiya mundu o wothe games nĩ nyingĩ biũ na riu irathie inyorokete wega gũtirĩ kũhata ona hanini no kũhinya gũthaka na kwĩhotanĩra uthondeka mbeca na Aviator JetX Aviatrix na mĩthako ĩngĩ mĩingĩ mbeca iria iraitĩka gũkũ ta mahuti kũrĩa gwa patapata play win repeat nĩ hetũkine BCLB license number 447 ukahota gũkorwo uikarite wega no wakiruta wira mwega we nawe ureyuria uri guikara kana ni kwiharira ni tondu wa mambura kana ageni winao wina shopping list tugikunengereria kana mutu wa bebe kana mutu wa ngano kana mucere kana maguta ma kuruga kana shukari ni urahonokia besha kuria kwa Citizen Duka mari Gwatendro na Quickmart ririkana turahinya *487*5# no kahota gukorwo kiamukira package area ũngĩenda na ningĩ mũthikĩrĩria mathigũkũ marĩ gũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ no nĩ we atĩ mbeca ciĩkuo kũrĩa kwa Aviator shabiki.com thaka Aviator ũbũkia ndege igũrũ makĩria wĩonera kuonjorithia mbeca ciaku thĩrĩ nĩ gũcash out mũira ndege yũmbũkĩte ona ndege yũmbũka ndũkamake o mũthenya wa ũmũthĩ ta Jumatano nĩ ũcokagĩrio 5% harĩ igana cia beti ciaku no gakorwo wĩikaire wega ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria reke maũndũ maku makorwo makĩagĩra rũcinĩ kwenda rukuhiuka moja kwa moja kuria kwa View Travel tembea Kenya na View Travel mweri-inĩ wa kana wa gatano na wa gatandatũ kana urenda guthie beach-inĩ kana urenda guthie mũtitũ-inĩ wina exclusive rates kuria kwa View Travel uhoro makĩria na 0703-254-254 no wende self drive no wende ũrĩa ũngĩenda gwĩka we mũthikĩrĩria nĩ wega ukorwo wĩbangĩte kinyaneria merirĩria maku muthenya wa mũthĩ wa Wetato Ladies Night na kũrĩa wendaga gũkorwo ũgĩthie na kĩrĩa wendaga gũkorwo ũgĩka no twende gũkũnengereria na gũgũcokeria kana gũgũcokeria guoko nĩ tondũ wawe ũkoretwo ũgeretie mũno na nĩkĩo tũngĩenda gũkũnengereria mbeca ci haha ikinya nĩ ihũthũ mũno ũkuoya thimũ yaku ũingĩra harĩa ha M-Pesa paybill number 5252 inya imwe uhote gukorwo gĩikara wega ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3:29 no gũkũririkania atĩ wĩ handũ ũngĩkorwo wĩ hega oya thimũ yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 mathaa maranji nĩ makinya tũgwĩka atĩa rĩu urenda tuingire twambe twethe mbeca kana tunyue kinyuo ma nĩ mainya
marajitwe bado tukuria na gathamaki tha ici nyari to ni twauma wera ri ithu tukiririe kenda ta imagine mundu watinda gikomba agicagura iratu mundu watinda gikomba agicagura nguo arauma haha agathie gwetha bagi agathie anganie kire ndoro na kina minoga agacoka agathie agaikara handu thi uguo riu nigetha eterere ninge ngari ya kwa muinukia koguo ni akubatara kinyuo kikumuhe hinya kinyuo gikumukenia gigutuma nake aigue maundu make ni magira nikio tukwenda kuingira twigurire soda ya Pepsi neno tukugura nigetha tunyue turi andu akenu ino tukwiraga mahinda ma minoga mahinda maikeno gutire hindi utaramivatara ni tondu ni tumaga muture waku onaguo ugie cama riu turakwira ndukae gwikunjaniria moko ati ono rarigwo ruo kunyua ki thie witie thota waku wa Pepsi tukwiraga it's always a Pepsi moment kana ne weekend ino nona turaumire mambura ma Easter ciana irio holiday ni muguthie ranji handu ni mukukenanira mwi hamwe tukwiraga it's a Pepsi moment haria hothe uri bas na ni dauma hau ndarugamira gwa Carrefour makoretwo magitungatira a Kenya na kumenderia indo iria ciothe makoragwo makienda nimendaga gukuhutheria maundu nimendaga unyanyihirwo ni meciria nimendaga uhote gukorwo kiruta wira waku utegucoka na thutha na nikio marakuhe mweke wa gukorwo gika shopping kuria online andu aria makoragwo na thimu mahinda mari mothe tariu andu matindaga thimu-ini mahinda mari mothe tamenya no gwitia indo iria urabatara thimu-ini yaku kana ni indo cia kuria mucii kana indo cia nyumba kana washing machines kana TVs wina Carrefour app ni urateithika na njira njega muikari wa Ruiru na Keno ona inyuru ni mukinyeirwo wina Carrefour application ni ukuhota gukorwo giti indo ciaku na ihenya ugwika atia ku download uguthi haria ha Play Store kana App Store o download Carrefour app na weke shopping yaku umuthi uhutheirio maundu o haria ungikorwo na ningine turakwira ni turakunengereria voucher ya ciringi 3,000 angikorwo no wiki ura turakwira ikinya ria mbere ni ku download Carrefour application ikinya ria keri ni gwika shopping ikinya ria gatatu ni gutuikiria na gutwira service iria uraheirwo ihana atia no nginya tu confirm turarega kwanirira tondu andu aingi matiri mara confirm wa confirm ni download it no geka shopping na ithu tugakunengereria muikari wa Ruiru na Juja na kuria kungi we muroboye na njira njega Carrefour application me download muthenya umuthi na weke shopping ithue tunyue thota ringi tondu riu ni turenda guthie gucemania na arata itu ni twatinda tukiurania ura guikarite riu ni ihinda ria gukena twi hamwe ithue twarahukire twathie mihango ya muthenya ona ithue turarahuka tondu no turiria araji ni wega tukwire ati riu wina ihinda ria kunyua Mirinda na Mirinda turaugire ati riwe ukunyua mucamo uria ukwenda you can make a choice you are at liberty shagura pineapple shagura green apple shagura lemon shagura ginyeria fruity we ukwenda ya orange riu gutire mucamo tangenywa wa Mirinda kenana arata kenana andu a nyumba ona wewe wika wikarite handu uguo to nginya ati anga wetindire wetirie Mirinda no makoragwo na Mountain Dew eno ni energy drink iria gutuma muthenya waku wagire utinde wega ona ugia na gitumi kia gukunguya it's always a Pepsi moment ni ngatho ni urenda gukorwo gika shopping yaku urutaga wira murito uinukaga ithaa rithukite muno no karigwo haria uthiaga kuya indo gakora ni mahingire ni umenyete ati riu Carrefour ni makoragwo magikwenderia indo na ihenya na ruona mituke na magakuhutheria maundu we muciari we mutumia utindaga mucina maundu make wite kisavi no hote gukorwo gitie indo online muthikiriria no idelivo haria uri kana office kana mucii ni wega wike oguo na nikio ndenda gukuririkania ati ikinya ria mbere ni download Carrefour application haria ha Google Play Store kana ha App Store ucoke wike shopping uhutheirio maundu we kundu gutiganite tari uri muru na icigirira ciakuo oyaki we na icigirira ciakuo Gikuyu Zambezi na Gitaru Githeria Gongu na Bomas Gitengera na Athi River Rwai Kamuru na Joska Jujathi kana Keno watu wa gwika shopping yaku ndugatinde ati ugithie ku duka-ini aca uri ogwaku downloadete Carrefour application ni ukuhota gukorwo gika shopping wathie weka shopping ucoke utwire wekaga shopping niguo no experience yaku yahanaga atia utoikirie message yo kuria gwa 22989 warikia gwika uguo muthikiriria hatire rutanganja we ni ukuhota gukorwo uikaire wega ririkana ati ithaa riri nirio riega ria gukorwo gika shopping kuria gwa Carrefour no gika shopping gwa Carrefour urameka online no gakorwo hutheirio maundu na ririkiriria
ni kwa download application kule kwa Google Play Store na kwa App Store uhote gukorwo giteithika na njira ĩrĩa njega. Referee mwenyewe ari mwena uria na tutanathi kwi referee ri turero hena kamwana karorire muthenya wa ira kuria Irima Village Kangari ka ukuru wa miaka 13 kuguo no kana ni ka grade 7 gathomaga thukuru wa Beauty Kids Preparatory mwena wa Thika na karehumbite leather jacket ya maroon karari na white sweatpants na nikae na tugambuti twa green. Mundu ngiona mundu ugwitwo kana kamwana gaka ni ndandikirwo karetwo Lionel Mwareri Karanja. Lionel Mwareri Karanja ni wa ukuru wa miaka 13 athomagira Beauty Kid Preparatory mwena wa Thika. Ungimuona itikira kwaria na baba wao kana mamu wa 0721 763139 0721 763139 ungikona ona kanokure report session hakuhi haria uwiri niguo ne ucio wagatumiro murutani noyo na niko ndikitwo kuria kwi jeri nja kugo nikio no ndaneoga kada sukadona ni the same person ni sawa. Thank you. Referee na kia tutware kuria mathako-ini karibu sana. Netuva wa mathako. Timu ya bururi ya muthako wa hockey ya thaki matakiritie miaka 21 ya rume irambiririe wega na kuguru korio bitika cia gwetha njuru ya gitaru kia Africa thutha wa guthigitha mato timu ya Zambia na ngurigire kwa imwe ngucanio irathi na mbere mucini wa Indo bururi-ini wa Namibia. Uhotani ucio uratumire Kenya rugame wega ta muting'o wa Ngara nginya namba 4 thiini wa grupu yao na rucio niguo magakorwo magitiriha bitika ici magithaka na timu ya South Africa. Ngucanio ya mwisho ikundi niguo mangikahota ngucanio makorwo mweke kurugama gituru kia Africa thini wa bitika cia thi othe. Kaidini kau aruna ao amwiriga wa Sera maraturura gatango kwetare mutwe thutha wa kuma nduru ya gurumwe kwemwe na timu ya Zambia na rumari na point igiri tu hari ngucanio nyiri mathakite na rucio manabatara gukorwo makirumia timu ya Zimbabwe ta marefu makurira nogo niguo kuriukia mwihoko wao rurugamire iratu-ini nigetha makagata tigiti wa guthaka thini wa bitika icio cia thi othe. Na tukima kututhie kuria mwena wa Nyandarua kuria turamenyirio ni mwandiki witu Patrice Sibiri ati athaki na edi mathako gicigo-ini kia ubunge kia Rukarau kaunti-ini iyo ni moritie na kuhinyiriria thirikari ya kaunti gukorwo iri muharino wa mbere gutangikira iheo mwanya cia mathako gatagati-ini ka mbeu njithi. Yena inoro mathako anyititemi aya mwanya mithako iria ni football, table tennis, volleyball, karate na taekwondo. Mucini wa Onklau ni mashakaite ni imwe ya mithako ukorete gutangikirwo ta mithako iria egi makiuria na kuhinyiriria thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na anyititemi a mathako mwanya kwaga kumathitukania na kuiganania uteithio kuri mithako yothe gicigo-ini giki kia Nyandarua. Matige gwikirira o mathako mamwe ma mubira wa maguru na mahenya gikeno kia mbeu njithi ni kunyitirwo ni thirikari maundu-ini makoniye mathako. Kogenaku athaki a wodi ya gatimu thiini wa gicigo kia ubunge kia Orjororo kaunti-ini ino ya Nyandarua na aria makoragwo me muhaka-ini wa Nyandarua na Laikipia ni macakaite ni wagu wa iharo makiuria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumeciria na kumakira iharo hatari muhuthia. Tutigo tungithakira twathi guthakira thukuru cia muthingi umwe tukagirio tukona wega no tuthine huru town tugathake ku stadium uguo ndio ikuhoya tuthondeke iharo citu tutiri akenu nongoro mathako kuma kaunti ya Nyandarua na kirafu kia Barcelona gitigitie hanyani na marigo ma mutore kihota gikombe kia ligi ya bururi wa Spain iria ikaine ta La Liga. Ono thutha muthaki wao Dani Olmo kumahe nguru yo hotani muceketa uthi wa nguru mugwa kibugu makigathithia timu ya Mallorca wae na rumatigitie na kana matigite na baigiri ni timu ya Real Madrid na point mugwaja. Second period, the Barca fans get the goal that they wanted so much in the first half. It wouldn't come, and on this occasion, Leo Roman absolutely helpless. Kocha wa Afrika ndanathakiria thaki aria ng'u tondu muthenya wa Jumamothi yukite mena kibaro gikirite guthamiria na kanua magicemana na timu ya Real Madrid ngucanio ya final gikombe gia Copa del Rey iria ni kimwe gia ikombe ithatu iria kirafu giki kia Barcelona kirahitaitana nakio kana kirahitaitana nacio kimera giki na modu haruini ni bamba moto sana jitagwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani.
Mũtumba wa mathako na Inooro FM. Ate wendo niki muti wenda gwitirio mai kurorwo wega kurumbuyo waraga gwika maundu macio guthiaga atia gukoma undu uria ndikitie kumenya ni atiriri gutire mundu utendete kwendwo that is a fact gutire no Ngai nyu ni mwendete muno kwendwo atumia naturally ona maandiko maugaga arume endaga atumia nyu tuombitwo twendwo na inyu atumia mwathikagire athuri anyu gwathika ni tugwitikira piu mwatwenda koja kidogo yes ndira tuthi kahora nigetha tukauge ati ni ndukangume na ndigagukume ndira tuthi kahora tu no igwo ndakwira uhoro wa wendo uria wakena yes no ndongere horo wa gwathika ri ni wa raise eyebrows acha woi nijue facial expression yaku tamakasa riu ri ndauga atiriri atumia ni mwendete kwendwo muno 100% ongerera 130% no na inyuiri ni mwagire ni gutuheaga thayo nigetha tuhote kumwenda tondu riu ri ni ngwendire ndakwenda ri no urathingiriria no urandindikiriria no urania QC no urona taitaiganite no urona taitari undu ndireka mwega riu ri ngakirigwa atiriri karithiri uriku ungituraga ndihaga ngwire kaundu umuthi from a woman's perspective no na hindi ria kuria urerwo ni mundu ndureka baby nduri ukahurirwo thimu ni arakarire ona ni araku nginya rimwe no ni aretha imaginary issues akareise that is when a woman is in love no muthenya uria ukona ona muthuri waumagara uguo agakwira kura baba ati agakuhurira thimu riria akakwira atiriri mwana ni ekwendaga
ati wona thimu yake ni umenyaga atiriri ni kindu tukuragia atiriri you see nona tende no huragirwo sasa kwa nini umechelewa hata haunipigi simu bibi hata sasa mimi hata unipendi hata uko na wanawake wako that is a woman in love tajirati riu hau ni tamne hakinyaga mundu makinye miaka igana ya kihiko one gokuringana na personality wabia kwihareria ire ukonaga atiriri thimu yaku ya ikara ni ukuhurira mama agacoka yakwira ati thimu yuma na kou no rire mwinake atinda na thimu oguo akarora akona atire ni njegeria yani no wete muthuri waku njege acha togo kiheana sabu yani ni sabu iyo ti kindu personal mundu ugerereirwo rungu rwa muthingi wa ukristiano yakwira sabu uria tumia matinie wasamu niwo kuonetie maundu macio wasamu ni diaconisi please good morning please good morning please riria urona piu ati mutumia ma arakwira kwanza o hende kwani mko nipigia video call basi kwa nini hujachukua simu kana hodikireria ucio ni mundu very insecure no. By the way women gutire mutumia utari wiru na wendo wa gwake kuria na gutire mutumia utakira gwa kauga muthuri wake no comment na siru atiriri nyokabi ai gutire to rigi tukoragwo riri when urauga from a man's perspective ni ndauga from a woman's perspective tondu riri ndahura thimu warega kuya niki inyu muticiragia ni twiciragia uguo taru hure muguo ngoro ndicirie mame handwo nani tondu kirio mundu mama no kimetigire hau nyumba nayo uma office ire inuka kurora ciana kauga script ni tukoi bio tunakajua sana wewe wacha bwana ya atiriri ngorie atiriri uria by the way tareke ngwire mutumia in love ndungirigwo ndakona wera wa mzee nake mzee in love ndungirigwo mzee ona reke ngwire tere na ningukwira umuthi mutumia no akorwo in love for 20 years na ndukamenya no mzee acenjagia muthuri ndoiriri tiga gacenjia maraci tiga maraci acenjagia nginya mwenjere wa nderu taru wene twamenyire wagia nderu atere wonaga riri muthuri ri by the way ri gika ni mumbire ni nginya ni kuigwa ndangi multitask mutumia thigaga waru akongithia ena ngimariko ni egukimite mutuko gu ni arora ka ni uheire to ni kuruga tumandathi na no araria na thimu na no ararora iria ririko uguo no akorora andu tatano mamurigiceirie muthuri reke ngwire ni ngwiraga atiriri atumia mahoreragio ni Ngai wako wina mutumia waku nyumba mwega iraga mwathani no murore taitumbe na tairia wacoka wakinja ndwende nyu mutimenyekaga tikio ndiragikwira atiriri mugitua muri ogi yani mutumia ndungimenya na ndungikira uguo wisi no na thaisi ungiumbana wambagia ku glow weru wi muthuri arafu riu ni nginya thimu yaku ri ona ni uri endaga guikaraga nayo hakuhi muno nginya ringi tene uramigaga hau mwana gathaka nayo ni uri ambia kugiria mwana you know men it is very easy to tell mundu rume wa bia njira uguo cio tegi taru we uri uronekana ugithie ri ndurathie wega we mundu we in love na mzee uronekana we mundu eni wireke tumetwaria ciiriri cia maundu megie Inoro FM turakurera tabarira ya utauku matura-ini jumeno ya tariki 25 mweri wa kana tugakorwo NGCDF Hall mwena wa Githurai 44 kurigana na kanitha wa gathoreki wa Holy Mother of God na Githurai Police Post kumathi na ciara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku ukonyitendera na ndikitwa mohoro tukimurika maundu megie garama ya muturire ugitiri na uthii wa na mbere gicigo-ini kia Roysambu guku Nairobi tugakorwo na atongoria ahuri biashara muingi hamwe na ataramu ohori mbere yo tugakorwo na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na Njuguna wa Wairimu mena Karubo Mukurino magitabania tabarira cia kuihuria na showa ni kuria NGCDF Hall Githurai 44 ni tucemanie kuo ukeyumiria tene nigetha tutindania hamwe nawe riu ningi muthikiriria reke tucoke thutha oro hanini twarie ndeto njega ciegi uria ungihota gukorwo giteithika ni wiguite ciegi Eden Bridge Capital makoretwo kuo kahinda ka miaka 6 mena branches 14 na muno makiri ikoragwo kuria icagi-ini kana kuria rural arutani ni maheagwo biashara makoragwo makiheo maroni ona makihuthira ogo buku ciao ahuria biashara andu aria marenda asset finance ni marumbuitio na njira njega tukombanagira kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 50,000 muthikiriria ta imagine no hote gukorwo ugiteithika na njira njega muno ukihuthira Eden Bridge Capital ungenda maundu maku magire andika kiugo Eden
EDEN utume kuri 23358 ningina umahinyire star 237 hash ningina uthie kuri wa 0701848484 thie kwa edenbridgecapital.co.ke gwitia ngombo wega wao ni ati wona wandika SMS Eden kuri 23358 ni ukuhurirwo na wira uria ukuhota gukorwo ukiona ngombo ciaku ririkana maundu maku no makorwo makiagirira Kenya be njoke gwa Carrefour na tureka shopping na online. Yes. Turamita online ordering ne karehwo nginya hari uri urenda kugura indo cia groceries, indo fresh urenda kugura indo cia nyumba, indo ta beddings, ordo na washing machines na TVs, urenda gukorwo kigura ma carpets na indo ingi ta icio, urenda kureherwo gwaku office kana gwaku mucii. Ta imagine wina Carrefour application ni urakorwo gika shopping naruo na mituki no kahuthirio maundu taru muikari wa Gikuyu na Zambezi, Juja, Rwai, Gitengera, Githeri ya Waiyaki, Limuru town ugika shopping ni makurehagira indo icio. Wona weka shopping yaku ri wareherwo ri utwire experience uri hana ri tugikunengera voucher ya ciringi 3,000 muthikiriria download Carrefour application hari ha Google Play Store kana ha App Store ukorwo gika shopping uhuthirio maundu na maundu maku makorwo maikaire wega. Muthikiriria no turakwariria tugakwira ati hingo ciothe wathie nduka-ini ufataraga kugura, hingo ciothe warutirwo wira ni mundu ufataraga kumuriha, hingo ciothe wina thire wa mundu ufataraga kumuriha. Ta imagine ihinda riri ndia gukunengereria besha na ruo na mituki kuma kuria kwarembesha maisha. Ndugetikire guikara na thutha o uguo, tukwenda wifange wega. Kwigurira voucher ne kuingira ha M-Pesa paybill number 525241, account name ne Kiugo Inoro, amount ne ciringi 100, ugakorwo wikarite wega. Riu ni hindi andu maracokaniriria mahia thutha wa thiguku ya Easter, thutha wa gukorwo andu mainukite gicagi. Ndugetikire gutigwo na thutha tukiheana besha. Kwigurira voucher kuingira hari ha M-Pesa paybill number 525241, account name ne Kiugo Inoro, wihotanire. Ita imagine twi ciringi 500, twi ciringi 100 oya thimu yaku gura voucher ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 na ni ukota gukorwo wikaire wega kuma kuria kwa M-Pesa paybill number 525241 525241. Mbesha maisha tugikunengereria besha ici wikare nacio no hote gukorwo gika kaundu gatombe tunengere mundu ha ciake aikare nacio aikare atindite mundu mwega wi bia-ini na bia ni njega ici kwiraga wena cio ni njega. M-Pesa paybill number 525241, account name tukiraga Kiugo Inoro, tuma ciringi 100 haha. Mbeca iria turakunegeria gutire mundu gugutunya ni tondu maundu mothe megukorwo makiri marore wibange ucenjie muturire waku. Twauga ni M-Pesa paybill number 525241, account name Kiugo Inoro, shilingi 100 peke yake. Hello? Dekuya 100,000 200,000 ginya 500,000 twina milioni 500,000 expression yako kirete yeah. Gathite ngai yeah ya haha ndimucokeirie ngatho Nibede unyoragira tabakama he no yoka na chorari da hurai ya na mikorero ikoretwo guku Kenya no ndirathie wega ni tumite andu aingi muno betigera gethimu muno ona wonaga thimu ukamenya ni niguo ku tabogeithagia wakarindi
wakarire we mwega. Good morning, Jeff. Good morning, Nyox. Good morning, karibuni sana. Thank you. Mundu wa Nyandarua. Hello. Good morning. Good morning. Karibu sana. Thank you. Ni mwaigwe kamwina energy. Mbura nĩ yurĩte gathambia maũndũ mothe ma wĩhia wanyu. Muno mwena ũrĩa. Muno mwena itũ nĩtũrona nĩ ũrakenga no kengua kule Jerusalemu. Hiyo kija kindu Wednesday goragwo day sawa. Mad ni ho hakona problem. Tari we no ri. Nĩgũtharũka. Nĩkũrĩkia. Tiga kore nginya gũkũ ri. Tiga nĩ wathominya kahũa. Ni kana ni wana wa before. Waririkana wana wa before kauga mwathani nĩ ngũgũtĩa na nĩ ngwĩnyihia njathĩke. Waririkana mũndũ ũrĩa ũhandaga ova nĩ we. Yes, I know. Rĩu we wĩ mwega nĩ kũhanda ova. We nawe. Niĩ rĩu nĩ kũrĩ. Rĩu ona mũnyaka wakwa rĩ nĩ ũhonokio wakwa ũndũirie. Rĩu we na mũnyaka no mũtonye mũrĩ ũcũ-inĩ mũndũ gwe nĩ cũ. Omopache. Ohani. Karibuni mututhagathageire ki. Thank you. Muthe tuna Jerry wa Muigai. Tuguko tukirikiria topic ya self awareness kwimenya. Uguo tu. Mundu emenya we muthuri we mutumia we what is expected of you. Niki Ngai ekirite thiini wako. Beautiful. Thina ithe turi haha. Then twarikia wira. Eke tuinuke na joyfully kuria. Na we itu rado mamenya. Na marandika handu makauga na makuigua na uhoro wa atumia. Hello? Moses. We mwega rucine? Ndi mwega muno. Njitagwo Jeff kuria wa Inoro. Nĩ ndakuigua. Nĩ ũkũingĩrĩte kwarembesha maisha? Nĩ ngũingĩrĩte. Tuna kĩndũ. Thaa ithatũ na kĩndũ. Wĩtagwo Moses iyo? Mahũgũkĩarie. Moses? Mahũgũkĩarie. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya my brother? Gĩthũrai. Wĩ Gĩthũrai? 44 kana 45? 45. Wĩkaga atĩa kũu? Wĩkaga atĩa? Ndĩ mwarimũ ũyũ. Wĩ mwarimũ? Ũguo na twakũruta kĩrathi? Hasa nĩ kũhinge rĩu. Nĩ kũhinge ii. Kũũkĩte shughuli ingĩ tondũ head teacher. Wĩ head teacher? Hena mwanafunzi wĩ haha ũrenda gũkwarĩria mwanafunzi arĩria. Hujambo mwalimu? Sijambo sana. Ithuĩ tuoka nĩ tondũ Gĩthũrai tũkwenda kũrehe mbeca rũcinĩ kwĩ mwarimũ nĩgetha tũthondeke mũtũrĩre wa mwarimũ Moses. Na tũkiuge congratulations. Gĩkena mũno kaĩ ndũrangeragia no rĩu ũmũthĩ ndwagĩkorwo nĩ mũthenya wakwa. Gĩcagi nĩ nakũ? Gĩcagi nĩ Kiambu. Kiambu uko? Nduberi. Nduberi? Hau nĩ hega. Ũkĩgeithanie kũu Nduberi. Wĩikaraga o Nduberi kana wĩikaraga o matũra maya ma Nyairobi? Ndĩ Gĩthũrai. Wĩ Gĩthũrai? Thank you. Gĩtinde wega na ũgeithanie kũu mwena ũcio. Ndakena mũno. Asante, God bless you. Amen. Right. Mũrutani ũgwĩtwo Moses Mahũgũkĩarie nĩ head teacher. Ageririe ithaa rĩa thaa ithatũ. Maũndũ make nĩ mega na maikara me mega. Nawe no ũgerie na tũkũnengererie mbeca ici na tũkwĩraga ona rũciũ no mũthenya harĩ mũndũ ũngĩ tũgũikĩtie ciake ndanakĩmĩoya no Mose nĩ arĩkia kuoya yake ũguo reke twĩbange. Onake twahũra maita nginya ũkauga atĩ mũthuri ndũkĩoetwo ici. Na nĩ twahũra maingĩ. Hatirĩ thĩna, reke ngwĩre atĩrĩ na nĩ ndaugire atĩrĩrĩ niĩ ndigakua ngoro kũmĩhũra. Ndũkarĩa thithino yene. Ona waga kuoya ngahũra. Na nĩwe nĩguo ona nĩwe ona arĩngĩ kũhũra ũngĩrega kuo nĩ hũraga rĩngĩ. Niĩ ngĩkũhũra thimũ ũrega kuo tau sababu ndĩrahũrire ndandamĩoya. Ingĩmũhũraga kuo hũraga nginya harĩoya. Karĩ kũu arĩa ataroya thimũ faga. Mũndũ twahũrire thimũ haya mũhotani agĩkena mũno akiuga inarorera thimũ na Ngai arathimwo. Atĩ Ngai ndakanarware ndũkananyitwo nĩ mĩrimũ. Kĩrĩa wanyita gĩkarũma moko Ngai. Ĩrĩgo Ngai ndakanage cia gũtũhe maũi Ngai tũngĩaga amwĩra harĩa arangana magũrũ make akahe gwatĩra. Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ gĩkeno. Kengwĩre ma. Karibuni. Na sisi sasa tumeondoka. Ngai na mũthenya mwega wĩhũirwo nĩ irathimo cia Ngai na mũkinyirie wega wake. Amen. Namba yaku ya M-Pesa. Lucky number. My lucky number is 9. 9.
999. O ithatå kenda kenda kenda. Yaku nä cigana? Obviously nä å ndå wa 7th day. Namba ya Ngai. Namba ya Ngai. Yaku nä cigana? Namba 2. Ĩwe yaku. Namba 6. Iyo nyamu ndiko ikaire na muikarire mwega kuria. Ungimeina mania ndungimenya nä rä kå na. Akwa nä 6. Muthuri cenjia. Ndingä cenjia. Akwa nä 6 tene 6 kana 9. Tamenya ndiagaga namba ĩyo ndiagaga anywhere. Ndiagaga ndi handå yagaga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Imagine 6 ndiagaga tene. Na nä tigana yo ya gicoka ngiona tigana igoro ri tigana yo ĩyo ri tigana ndenda mathia ikirakarira mũndũ wa Jocio mũno. Rĩu rĩ na no gũkĩbanga rĩu mũkĩrutarute wĩra na inyuĩ mũtindĩkane na mathaa maya nĩ inyuĩ mwĩ gũkũ. Yes, tigagĩcine ciana thainya cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ mathako Inooro tũkĩririkanwo nĩ Equity CDM. Nĩ harĩ njĩra njerũ ya kũdeposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Deposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity na ihenya makĩria wĩna macini ya Equity Cash Deposit. No deposit makĩria ma ciringi mirioni 2 o mũthenya na mbeca nĩ ironekana akaunti-inĩ hau. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Beijing na mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ auhĩte aigithia kuma bũrũri-inĩ wa China mahĩmbĩrie rĩtana rĩa kũigithia gũkũ Kenya. Ruto aigĩte kũrĩ na mĩeke hamwe na mĩaramano honge-inĩ cia iganda ũgendi na ningĩ ũrĩmi na biacara cia ikĩro ngũrani. Aheanire ndũmĩrĩri ĩno ũmũthĩ rũcinĩ arĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Beijing hĩndĩ ya gĩikaro na ahũri biacara kuma bũrũri ũcio wa China. Invite Chinese investors to explore a wide array of opportunities and priority sectors in Kenya that are ripe with opportunity. From manufacturing, we offer promising prospects ranging from textiles and pharmaceuticals to electric mobility and construction materials, all supported by Kenya's expanding industrial base. In agriculture and agro-processing, where our rich agricultural base offers a double-digit return on investment, our ICT and BPO sector, housing and construction, tourism, creative economy, mining, and blue economy are other sectors that have wide-ranging opportunities for investment. Ningĩ Ruto aroiga icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia rĩrongoreirie gwetha ũnyitanĩri na thirikari ya President Xi Jinping harĩ kũgacĩrithia mĩako honge-inĩ cia ũkui na ningĩ hinya wa kũhũthĩka. Kenya is open for business. Our country is undergoing rapid transformation, which constitute the fourth medium-term plan of our Vision 2030. This agenda is anchored on 5 key pillars: agricultural transformation, universal health coverage, affordable housing, the digital and creative economy, and the development and expansion of micro, small, and medium enterprises. Distinguished ladies and gentlemen, as we mark 6 decades of diplomatic and economic cooperation between Kenya and China, my current visit seeks to chart a new course towards mutual prosperity. We are seeking strategic partnerships to expand our infrastructure, including transport, energy, logistics, and urban development. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhũre njeki ahũri biacara gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo kwarahũra wonjoria matũũra-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya gĩikaro
gĩa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho wa kũramata biacara nini. Gĩikaro gĩkĩ kĩratabarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, gĩkĩrehe hamwe onjoria na nyiti itemi kuma icigo-inĩ ngũrani cia gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ. Kuma kũrĩa Rware, Thauri wa Mbogo nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Thutha wa kumbuka atĩ gĩcunjĩ kĩa 84 kĩa biacara nini iria ciambagĩrĩrio bũrũri-inĩ itirĩkagia mwaka ũmwe, itahukĩte, thirikari nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kwagĩrithia watho wa mwaka wa 2022 ũrĩa ũramataga biacara nini. Up to 84% of businesses that start die before they face their first birthday. In that you'll find the businesses being registered at either formally or informally. They will start, but before they even do their first anniversary, they die and they're not able to transition. Ni ikinya ahuri biacara anini kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Nyeri, Laikipia, Nyandarua na Murang'a arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa ũngania wa maoni megiĩ mogarũrũku watho-inĩ ũcio, maugĩte ti iganu kũmanyitĩrĩra. Thĩna mũnene kũrĩ ithuĩ acori nĩ access funding, mostly tutire indo ta mĩgũnda kana logbook. We nĩ tũĩ wega ũngĩenda gũthiĩ bengi ũthiaga na title ũgakua logbook ya ngari, but mũndũ ũcio ũranjia kaũndũ rĩ ndarĩ na indo icio ciothe, na nĩ tũĩ mĩgũnda nĩ yanyihire. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, thirikari kana policy ĩno rĩ ĩngĩhota njia ku bridge atĩ woka factory-inĩ yako kana kaũndũ karĩa ndĩreka rĩ no ũhote gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa guarantee kaũndũ karĩa ndĩreka nĩ kakũhe mbeca. Ũkinyanĩru wa kĩrĩa marendia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũthuthuria thũgũrĩ-inĩ ya biacara nini nĩ mamwe gatagatĩ-inĩ ka maũndũ 11 thirikari iramũrĩka sekta-inĩ ĩno na mwĩhoko wa kũmĩgacĩrithia. Tukiweza kuichangia hii sera hii, naamini kwamba hata lile lengo kubwa tuko nalo la kukuza viwanda katika taifa letu tutaweza kulifikia, kwa sababu hakuna kiwanda kinakuwa tu kwa mara moja. Lazima tuanzie katika sehemu fulani, na katika hii sehemu ndo tunakuza talanta, ndo tunakuza uvumbuzi. Gũkũrio gwa biacara nini kĩarĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yahũthĩrire kuha mũingĩ ũmĩkĩrie kura, kĩoneki kĩayo gĩkĩoneka gũkorwo gĩtakinyanĩire makĩria ma mĩaka 2.5 thutha ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thauri wa Mbogo. Na kwa gũkũ Nairobi, magana ma onjoria thoko-inĩ ya Rwai na arĩa mahũragĩra biacara mũkĩra-inĩ wa barabara rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa ibanda ciao kũmomorwo nĩ rũhonge rwa kũramata barabara nene rwa Kenha. Maya maroko na thengia gũkorwo waki wa thoko ĩrĩa onjoria cio merĩgĩrĩirwo gũthamĩrio gũkorwo ũtarĩkĩte, makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe ciĩranĩro itarakinyanĩra ciĩgiĩ kũrĩkio kwa mwako wa ndũnyũ ĩyo. Nĩ riboti ĩrarũmanĩrwo nayo nĩ mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sam Njuguna, na ĩrĩa gũtũkinyĩra thutha-inĩ mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Twambe tũrũgamĩre hau, rĩu tũkwamba kũingĩra kũrĩa wonjoria-inĩ na Jathani Kamau na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Juma ĩno ya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataramu, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG CDF Hall Githurai 44. na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na shũa gũkũ Githurai 44. Inooro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App.
amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na riu reke ngumenyithie maria mari metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Onjoria kiro kinini hamwe na atwarithia bodaboda guku Nairobi ni matetete gucoka thi kwa namba ya aguri na andu aria maramagurira kuma na morito maria maumanite na kurituha kwa wonjoria bururi-ini. Sawa, kuna biashara nimekuja hapa saa 11 sibeba hata mtu mmoja, biashara iko chini, hakuna kazi. Kama sasa unaona kuna ufukara wa kazi, kiangalia kazi iko chini, huwezi ukasema unaweza tarajia kupata kitu ya siku kama kawaida. Wale wako kwa uongozi wanaficha pesa mingi, nafanya nini? Pesa mingi inapotea. Sasa unapata watu wenye wako hapa chini, kupata hiyo pesa inakuwa shida. Sasa inabidi unapata vitu zingine zinapanda, ndio ushuru tena inakuwa juu. Aigere marite na metha itu ya ngorono ya wonjoria ri maroria thirikari guthondeka mitaratara na riera riega ria wonjoria ria kuhotithia wonjoria kuhota gukinyanĩria thogori yao. Serikali jaribu at least maisha irudi chini kidogo. At least hata mwananchi kawaida kama sisi watu pikipiki tunaweza access kufanya chochote tunataka. Unajua kuona environment mzuri ya kazi inakuwa. Unapata wateja, lakini wakati biashara iko baya hivi, watu wanaamua wanaenda kwa miguu mape tungo wapeleka. Ngorono ya wonjoria. Atongoria kambuni cia gutuma marua cia posta kuma mabũrũri 45 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ magomanĩte gũkũ Nairobi gwĩcũrania njĩra cia gũkũria rũhonge rũu rũrĩa rũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kũhotoma. Mwandĩki mũkaru wa ũmemerekia na ũkinyanĩria Stephen Saboki nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a rũhonge rũu gũcoka mbara nginyo nĩguo kũrirũkia rĩngĩ, akigona thengia wa mathĩna marĩa mararũgũmĩra. Mwaka wa 2023 nĩ ruonganirie ciringi bilioni 1.3. Africa postal industry processed over 1.2 billion items, a testament to the endurance and the relevance of the sector driven by accelerated digital transformation across the continent. To unlock this enormous potential, the less than optimal performance of the African postal must change. Mwena wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkinyanĩria rwa CAK nĩwe David Mugonyi nĩ orĩtie mawatho na mĩtaratara ya kĩrĩu ya motungata macio mekĩrwo hinya. This forum presents a prime opportunity to attack the challenge of repositioning Africa's postal from multiple perspectives, to share knowledge, insights and best practices, to build partnerships and collaborations for a better tomorrow. Ngorono ya wonjoria. Ikundi cia atumia kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ matetete kuma na ũritũ ũrĩa makoretwo makĩgerera magetha ngombo ya thirikari ya Uwezo. Maugĩte mĩtaratara ĩrĩa makoretwo makĩgererio hamwe na maratathi mangĩ maretio gũcũngĩrĩria maremwo gũkinyĩra mbeca icio. Marutĩte mateta maya taũni-inĩ ya Eldoret hĩndĩ ya mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna kĩa wonjoria nini kĩa micro and small enterprises, kũrĩa mwandĩki mũnene wa ikundi kĩu nĩwe Grace Chogo augĩte makaya macio nĩ mekomũrĩkwo. Na macio nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira voucher, na shilingi gana mwetu. Hotera baby number 525241. Account ne Hugo Inoro. We hotane rembesha. Kiri magana matatu. Kiri magana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Wabateire maini, oikuruka mekuruine,
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakarĩndĩ wa Davy mena Simon Kamonde. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tukaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania, mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ. Ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Horera rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari, tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Davy na Simon Kamonde. Ribororo ona rwina ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Ribororo ona rwina ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova nĩ wega, Baba nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩ wega, Jehova nĩ wega, Baba wakwa nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Ndaririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, ũtuĩkĩte Jesũ, nĩ wega, Jesũ, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Shetarabazia tuĩkĩte mũrata, mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamadira. Nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ. Irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo, wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma, wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Jesũ nĩ wega, Jesũ nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, iganĩra rwĩmbo-inĩ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Rĩu njuge atĩ menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruo rũu ti ruo werũ gũkũnina,
ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko hĩrĩ ũnjuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu ndirwo werũ gũkũnina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Wakarinde wa Daily Simon Kamonde.